Okay, thank you very much. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Tutwara imitambo ini nigetha twambiririe tabarira ni wega muno. Mirori wako gakugeithia na gakunyita ugeni thiini wa tabarira muthenya umuthi. Umuthi ugukora kana mwakiri mwene kio raigua kiuga tutwara mitambo ini tondu turenda kwambiria tabarira na ihenya muno tora kungioteteka. Wambere nyambe ngugeithie na nyambe itanamba ukwira maundu maria mangi mothe nyendithirie tumio the Happy International Women Days twambirie na ya me haha ni tugucokereria haha na tukwenda we uratwira kwenda mutumia wothe uratwirorera hwaini umuthi ni tukwenda kumira ati ithuĩ ta Kameme TV we celebrate you, tunakupenda and we know ati we wombirwo ni Ngai ni tondu wa magegania make na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio ngakunyita ogani nigetha witikire ukorwo kinyithania hamwe na ithuĩ na tabara ya kwibanga ni Jesu ngugwaka na MC Boy wa bari ya marigo ni ndatindora wega ne wiki koretwo ĩchega muno ni ukoretwo kwina maundu ngurani kwina France cikoretwo ciuku Nairobi na andu ingi muno magatemio wao na pole sana kuri andu acio lakini ithu Ngai ni areka tukinye haha tukamucokeria ngatho na kio ngwenda hingo cio twambire tini wa tabara ya kwibanga ni wega ukorwo kiambiria kwibanga ikorwo wina mundu wanyu kana mundu ngenda akorwo kira tabara ya kwibanga mwe hamwe nao mahurire thimu talk to them ene twambire tabara ya kwibanga kiama gia kanitha andu ra muthia nao handu gakurufu andu ngurani ni atuko tukia nini gya tuko tukitene na njira chega ino ni tabara thondekirwo andu agima tuga ciana cigetikirio cithie cigakome nigetha andu agima mahote kwaria maundu mao uguo ni kwena tabara ya andu agima na number 2 ni tukwiraga ni ati ugithi na mbe na kwibanga iko Ngai ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega mwirore tabara ya kwibanga mwe hamwe ta family as a couple nigetha tuhote gukorwo tukithoma maundu maria tuguthoma hwaini umuthi no na ningi no nguraga ati ithuĩ Kameme TV ni tukuhega mweke wa guthi na mbe korwo gitwariria ungithi thiini wa Kameme TV Kenya Facebook Twitter Instagram na YouTube ni ukorwo twamukira ku imwe kwa imwe nigetha ukorwo gitwariria no tutumire ndumiri guko tukira 21182 nigetha ukorwo gitwariria na njira chega na maundu mothe ni megutika mokoro makigacira no ningi no ngurikanagia ati ugithi na mbe na kwibanga andu metagwo ndumu na roto makwiraga andu ukorwo tabara ya kwibanga ucoke ati umia uguo moko matheri ukwibanga ucoke wone kanyamoro kanini tu no rabatara gwikora undu muthu tu uhinye *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na wali kiukira ciringi 99 wikira okay nigetha njuke ngunengere mbeca ndinacio *420# ucoke uhinye kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na wali kiukira ciringi 99 wikira okay na wali kiukira okay hatara undu tanganja maundu mothe ni mekoro makiagira na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku twana hamwe na ithuĩ na tabara ya kwibanga guku ni kwega muno na kocha mwaturira kuongerera kaheo kanini tondu kwina karugari gukorwo gwi kwega muno wa mbere kumuhicira Happy International Women's Day. Thank you. Na nini ndeciragia ni muri inyuĩ ni mukoragwo ni koragwo no ndikagirirwo I don't know the reason why but nini njitikitie mutumia obetwo ino ni obetwo na kiunga ikio kenyewe tondu ithuo tarugo muhana muri atatu mwina arume ngurani but unyuothe ni muiganagira kwena mutumia muthuri wake okaga thaa kenda na akamuhura na ndora kihiko-ini na no ko rigi we ndungihurwo ndungikiririria ni kwena mundu ngi nake ndana host atumia makuiga mana rehero nginya atumia angi oriri ni arume ao makoma mari atatu na ndarora so riu ni nyoraga mutumia ni mundu wombirwo ni Ngai angihota gwikara season ni oro ciothe kuringana ura akiumbitwo karibuni sana twambire na haria twambire nawe we tareciria utugeithie na ekohera murugera kuishira atumia othe thiini wa thi na atumia othe maraturira tumire muri abata muno twambiririe na mutumia akwa itonyi na blessing ni ekohera mundu arathimwo na mutumia ni God ni Ngai nyandirikanirie tondu ni njuĩ andu ni munjuĩ na ni munyona guku uguo ekondie hiro mutumia ucio ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu wa uguo and my mother maitu wega hakimende haha uguo na nyina mutumia ekore mwena wa Mungu na ciothe ni atumia aria magithirukirio tũra-inĩ wakwa aria moikaine na aria matoikaine ndigutira ngimugweta ha gutigatimuke bara Happy International Women's Day tugeithie au ne wohiga ni twamba kwamba gwikira mukonde bau bare matesekene tondu acio matesekene riu anyway thithwa itavangitu muthenya wenyu ugakinya riu ni mwega mbitaga wanja wa namo na ningenete ni muthenya wa umuthi I'm very excited na gukora these darlings of mine Happy Women's International I love you so much tondu every time we come here
mtu anaenda nyumbani na kitu kingine. Koguo twaukamba ni twakanaga. So for sure you need to know I love you. Nene mwendete. Let me tell you that today. Yes, thank you. No nduriu thasi ngitutiira kwa ni andu ni matwendete. Nauma mwena wa Kajiado, ndi nauma mwena wa Embu, nauma mwena wa Kajiado. Kajiado kumenyesha sana. Wow. Na tugacokeria Ngai ngatho na tukera Ngai ni wega. Koguo twauka nigetha tuvote kwarangia no maivindari mama no muthi ni muthenya wa atumia mami wakwa Kirivo. It is sad I lost my mother-in-law last year. Koguo riu ni menda kuwish mami wakwa munjiari kuma kuria Embu. I wish happy International Women's Day na atumia aria onthe tutungataga kanithari, my sisters in law. I don't have a sister. Ngai osire my sister in law, you know, I don't have anyone. Riu koguo all women ara muratuthikiriria ara matufuataga ino platforms, I wish you happy International Women's Day na mumenye atumia mwiyavata. Amen. Ano ngitura mbeca cia gwikira wega kana cia kuthondeka gacwiri kana cia gwika anything. Just know the way you are. Mutumia, you are very important. Amen. Very very important. Whether ngai ni mukurathimu na mwana kana ndwe na mwana, you are important. Whether we na muthuri kana ndwe na muthuri, you are very important. Whether ndo wenyu ni makwendete, whether you are a widow kana we na muthuri, you are important. Turenda atumia on. Oh women. Count it. Wale wako Karen, wale wako wapi, nyote wa mama. Thank you very much. Wow. Asante sana. Thank you. Destiny, tugeithio na ino kamera yaku na tukiambiririe. Happy International Women's Day. Muthenya ni muthaka muno. Toti wa amami. Ni Mother's Day ni ya mothers. Ni ona mothers. Valentine's Day ni ya wendo. Ugo ni mundu wothe wi wendo-ini. No muthi ni wetu wi kairitu. Agal toto. Jaber. Kairitu kau. Tigana na yetwa mutumia ni kuga kinya karia kagaciarirwo toka na matumbi mako. A woman is a woman. Ginya muthinjirie kama my daughter ka 15 years. Happy International Women's Day. Tondu ni katumia ni karabatara kamenye she's a woman. Koguo we celebrate women today na athuri othe aria mateaga atumia ni ngatho muno. Pia ni ndiuma na Ivasha nyuma na Ikuru. Ndoka huwa yuhite na ndikuga ni gukinya. Uri wathi ukiugaga o haria uri gikinya ni sawa. Tondu ni gwiciragia ni gukura, kugie mafuriko, kugie jamu, bare itu ni thukaga muno. No at least munene wa buri ni aratwakire ndoni ni yambirie gwako. Nyuma na Ikuru na ngeithie muthuri umwe. Muthuri uyu uri tuma nake stage ndi muyu ndungi na mumenya umuthi na njiretagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi ri no kuingiragia bathi ire gukaga nayo ndoka na bathi cia Molo Line. Arogamite hau akihituka ri ndeci atendenda kunyua mai. Ndamenya gojia kugiana na thimu nyuma TikTok. Na nigo kimenya ndira kuma thimu ndehe mai nunurie maji. Eci ndiramwira ajitirie he mwendia wa mai aikoguo mbeca ndamwe we niwe ungurire mai. Adora. Ajira ni ndaigua athiagira mai andehera. Mwangi Ngai akurathime na njira ati uria kundanagia tumai ni agakundia tumai ona Mwangi ukundia tumai mauri-ini mari ungibatara. Thank you so much. Thank you very much Pastor Sue. Wow, ndenda gucokeria ngatho Ngai ni undu wa gutuhe Women's Day. Muthenya ni muthenya munene kwi mutumia wothe, kairitu kanini, muiritu we teenager, muiritu mugima, mutumia muhiku. It is important for you to celebrate yourself. Na kira kina bata ni we ni kwimenya na kwiyenda, and more importantly mutumia wothe kwigumba confidence. Ki confidence ni kina gikuyu kwitikia witikie we ati we mutumia wombirwo we sawa akiri, ngoro na mwiri. Na koguo ni wega muno kwiyenda na kuga atiriri Ngai ni akwendete muno, na kunkorwo gutai na mundu kwendete Ngai ni akwendete. I want to say happy International Mother's Day to my mom Muthoni. Thank you so much. My sister Nyaguthie, and also all the women, especially my mother-in-law Wanja. Thank you so much for being the woman that you are. We are very happy to have these women who are my friends also, and I'm really eager to learn today. May the Lord God bless us. Amen. So thank you very much. Tukwenda gukuria ona eko na murugenda gukuroki wishira Happy International Women's Day. No ukoro gitwandikia nigetha tukorwo tukimawishira haha hwaini umuthi. Let's celebrate our mothers. Ni wega kuma celebrate na njira iyo nigetha gutigira maundu mothe ni matuika moko makigacira. Na andu metago ndu muno tugithi na mbere na celebrate all the women in the world. Ona we no tugukorwo tugiguthondeka nigetha ukorwo na kindu muhuko rabatara kuhinya *420# usuka thire kuma box 1 nginya box 6 thire kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 99 wale kira ciringi 99 wikira okay *420# usuka thire kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 99 na wale kio wikira okay na maundu mothe ni megutika makoro makigacira tugacokia ngatho
nä ngwenda kwicira andå othe o rä ngä wacengeni atumia othe maratwä rora othe maigue mamå kä rä two må thä ndatinda kå ndå gä tagwo Kandara kå rä a kanitha-inä wa PCA Gatå ndå kå rä a tå gå twarä te Elda Karanja wa PCA kå u å guo, na nä ngwenda kwä nyina Iracå må tumia mamu wa Karanja na atumia othe twatinda nao Ngai amarathime na Ngai ameke wega nä tondå wa gå tutindani hamwe nao muthenya umuthi na nä njå nä mamå kä ra ngethi ciakwa kuma gå gwa kameme na tå gacokia ngatho nä njå ndiå kana nyå nä må heagwo ngethi må no mwathi na kå u cia kameme må tondå na ngeithi ciaku he må tumia tagwo akoragwo UK Tabi rä nä arega gå kå ria size ya shati yaku na ndiå kana nä atå mä shati rä u agå batara kå menya anyihanyihie tondå shati ndikagä ra small thutha no ngaguo small hindi we ngurari large ukinyihite muno ndugi you've got weight sana nyihite muno koguo Tabi ngeithi ciaku ni ndakinyia kwi ngugi wa Karanja na nĩ umwendete muno na andũ aingĩ tuma nao TikTok na manjĩra ngeithanie gũkũ. Thank you very much. You know, I'm a father of girls. The ithe wa ciana mamu wao ni a girl na ciana ciakwa ni ithatu na ni tuiretu. So I know how to kuikarania na atumia. Amen. Na it's so nice. Rĩu what comes to your mind when you think, you know, mutumia ũngĩtua kũmũdefine uge nĩ weũ? Mutumia nĩ kĩũmbe gĩtarĩ kĩoneka na gĩtakagĩa. Tondũ Ngai rĩrĩa ombire kĩndũ gĩothe, mũndũ wa mũico kũmba na moko make Ngai nĩ mutumia. Na mutumia nĩ mũndũ wa magegania atĩ kĩndũ kĩa mbere Ngai yaheire mutumia nĩ ngoro njega. Mbere ya mehia mokĩte gũtirĩ mũndũ wĩ ngoro njega, ona mehia moka gũtirĩ mũndũ wĩ ngoro njega ta mutumia. Na koguo mutumia nĩ agwĩre nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũheire ngoro njega mũno. Maũndũ maya mangĩ ũkoretwo namo, maya wĩigĩrĩrĩte, maya nĩ kũringana na environment ĩrĩa wakũrire, no kũringana na Ngai agĩkũmba warĩ kĩndũ kĩega, na nĩkĩo augire akũmba akiuga wĩ kĩndũ kĩega. Na koguo we akorwo wĩ kĩndũ kĩega no nginya wĩikare wĩ kĩndũ kĩega meciria-inĩ, ngoro-inĩ na kĩroho gĩaku. Ingĩenda kwĩra mutumia wĩ hau atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩĩtĩkia wĩ mutumia, atĩ ũmenye Ngai akũmbire wĩ mũgima. Na maũndũ maya maingĩ tũreigĩrĩra ma gwĩthondeka na nja nĩ mega, no kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ meciria maku makorwo sober, ngoro yaku ĩkorwo ĩna ngwatanĩro njega na Ngai, na mwĩrĩ waku ũkipu wega atĩ ndũrĩ mũrwaru. Maũndũ macio matatũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kwĩ mutumia. Atumia nĩ tũkoragwo na thĩna wa gũkorwo atĩ nigetha mutumia ũkinyĩre ngoro yake nĩ matũ make maiguaga. Akorwo kwĩ njĩra wagĩrĩirwo nĩ kũhinga thikũ ici tũratũra nĩ gũtũ gwaku, kĩndũ gĩothe ũramenya nĩ toxic, kĩndũ gĩothe we nĩ gĩgũkwagithia thayũ, wagĩrĩirwo nĩ gũkieheria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nigetha ndũgatuĩke distracted nĩ maũndũ marĩa ũraigua na marĩa ũrona. Atumia nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ naturally nĩ ũndũ ũrĩa twombirwo nĩ Ngai. Gũtirĩ andũ matuĩkaga sexually molested ta atumia, even worldwide. You know, we are so much subjected to so many things. Tukaruithio tutekwenda, tukarĩpwo nĩ arũme tutekwenda. He maũndũ maingĩ mutumia ahĩtũkagĩra nigetha agerie gũkinyanĩria, you know, kĩroto gĩake ũrĩa endaga ta mutumia. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ wanahĩtũkĩra, kana ũrĩ warĩpwo, kana ũrĩ wahika ũgĩteo, kana ũrĩ wendwo, kana ũgĩcoka ũkĩmenwo. Mutumia nĩ ekwenda amenye atĩ maũndũ macio mothe matikũdifainaga. We nĩwe ũtuaga ũkwanjia ha, no gũtwarithia mũtũrĩre waku atĩa. Akorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata menyete ũhoro wa mutumia nĩ atĩrĩrĩ, mutumia angĩkorwo na ngwatanĩro njega na Ngai, ũcoke ũkorwo meciria maku nĩ ũreciria ũrĩa kwagĩrĩire nĩ rĩrĩ, nĩkĩ wendaga gũtuĩka. Who are you and what do you want to become? Wewe na wendaga gũtuĩka kĩ? You follow that conviction. There is no limit to what a woman can become. And so ndenda kwarĩria mutumia wothe kana kanini, mutumia teenager, umenye wĩ wa bata, na wĩ wa bata ti tondũ nĩ tũrakwĩra ũguo nĩguo ũhana, nĩguo Ngai akũmbĩte. Na maũndũ mothe wanerwo kana ũkaigua moru maku wagĩrĩirwo nĩ ndũgatindane namo, tondũ maũndũ macio nĩ magũtũma wage gũtuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte ũtuĩke. Ngai nĩ augire wega atĩ atũmbire na mũhianano wake, na koguo Ngai ti mũcũngi, Ngai nĩ mũthaka. No wega gũgĩka maũndũ marĩa tũragĩka, no menya atĩrĩrĩ, ũthaka wa mutumia umaga na nja, umaga na thĩinĩ ũthiĩte na nja. Na koguo mutumia wothe aigue mũndũ wa bata, gũtiramakania nĩ irumi cigana ũrumĩtwo nĩ mũthuri waku kana your ex, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ macio matikũdifainaga. Kĩrĩa gĩkũdifainaga nĩ meciria maku, the state of your mind, the state of your heart, and the wellness of your body. It's very important. Is there anything you want to add? No njuge atĩrĩrĩ, mutumia rĩ, ngwatanĩro yake na Ngai rĩ, ndĩkoragwo na broker gatagatĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mutumia rĩ, ambire agĩkomia mũndũrũme, kĩria interruption.
twenda kuruta kindu kihana uria werenda ndaurithie mundu no mie ni mundu meombagira augire mundu ti wega ikare wika ni ngumumbira uguo ti ngai eombagira ngai ombagira mundu rume no ndamu involve anywhere kwa njira mutumia atiriri tondu namba nene atumia mendaga ku define ni uyu iri uyu tigari uyu tiga thoguo muciari wenda ku define ni njamba eno ngiukaga na nderu iga gukora na nyondo riu okay ku define umenya o wega atiriri when you become he perceives watuikari niguo amenyaga mutumia arikia kombo arika furu niguo mundu rume okiriria gikora kiuga aha no atari mureku ndangewire aha koguo mutumia murata wakwa rika andu ukurikio ni muthuri guo ukurikio ni ngai nawe mwenyewe wimenye wiende na wiitikire uria uhiana no na kwitikira uria uhiana ni kwambia hau no ririkane niwe na ngai uyu ni kunewaneirwo we muriku koguo rika warika ni ugutuika mutumia ombitwo kahika ciare tu in the first place gutingi kora mutumia ombitwo nigethaga ciara tu tondu kirika ni okiuga ciana ni gai ne gai ritibesa gwa andu wothe so women were not born to give birth yes no ria tubuthagira womb tondu it is there watore pancreas tumagirwa tu na insulin nwagu na tutubuthagira womb koguo mundu no abuthire womb yake kana uge ni akamibutira matwine ungikora matwine ni ugakora ukibuthirana na ni tukwenda turanda kuhuga uguo no ndukwi atumia matari ciana na rimwe society perception ya society is too bad it's too bad tondu we think a woman can only become a wife riagi na ciana na ningwenda kwira athuri ciana ni kiveo is a gift ni ngeranwa na rutondo it's a gift ndungimena mundu tondu ndanatuika namba 2 no ni arekire kigeranio na wanoro wagwatire chemistry 3 result ni wasiaumire wanoro wagwatire chemistry 8 result ni wasiaumire na o ire mangiathire biashara ri both of them will sell the same sugar it is true guti mundu thia kugura sukari akaurwa na biology wagwatite ndwi guti mundu uraguo guo na so nenda kwira atumia atirengeroria ga story ni ngwiciragia boro atumia muno mundi na necirio boro wa story ya Rebecca na nona Rebecca ririkana Abraham mutumia wake ndai na mwana niwe karie for so long atai na mwana twauka Jacob Rachel na nikia arutirite wira for 14 years wanake ndai na mwana so riria Isaac abikirie Rebecca Isaac akierewa avavaina ga cycle ka family karenda kubreakwa so Isaac kirikane kiuga Isaac prayed on behalf of the wife no wana arikia kuvoya on behalf of the wife Rebecca age conceive Rebecca a conceive kirikane kiuga gukiambia kugia mbara ndari yake kwambiria kugia mbara ndari yake the Bible says very well at Rebecca inquired of the Lord yes akethire deeper mwathani tondu ni wambandai ni ndwikira atuma ndari yakwa gukorwe nambara koguo nienda kwira atumia maundu mau mengi mekikaga even in the government women can inquire of the Lord gutire boya ngai yegusaga I'm telling you like for a woman like for a woman tondu kirikane ukirauga aracaria atumia aria mangirira na kigiriko imagine is the word koguo kiviko kiu giaku ungithie marurite kanwa na akora tiki akuruta wira tikiruta so I want to tell women ndwa because yare that is not the agenda tondu taruta nia gikora na ciari to guciara last born yakwa is 7 so what am I doing now so should I die now should I die tondu ni muriki guciara no angaruka reka retagwe ni ngai tondu mutumia ina muthuri ndakivitaga ni chochote chaweza tokea no riu ni turera mwathani ya transfer atware kuri aria maravoya so now that I'm done riu ni kumanisha ingi ndi matwine no na rikiende to cia kurera I'll start business I'll start this counseling nyambirie maundu nyambirie kuthie bururi cianja this is the woman that I want to become nyambirie gwikira ruto guo tukuve tondu ni rarikirie guciara you know when you finish parenting so tungesemania nawe like I have kai oguo just know I'm done with parenting now is making myself now is me nini rarikirie kunyita gwanguo ni ciana nini rarikirie kuthigwa macuru nini rarikirie kurutaga nyonyo ciakwa ene hauri now is me so tonga kwira atumia today wanawe giaga kabinda gakwe you know have your own time uache kukaa tu unashughulikia mzee akaenda kazi ukashughulikia watoto wakaenda shule na wosoke utinda una t-shirt mandikitwa sengenge ni ng'ombe we change leo work on yourself you know
ugu arage kiuria ko no ngoda tondu kwina atumia maratura matuku-ini mamwe atiriri noguo wanamũrĩigani atiriri ati we oi destiny yake tu yari o ahike. Yes. Yani mutumia ni ari purpose thengia kuhika. Ni mutumia ni akorwo na purpose no menyaga purpose yaku kuringana na passion. Because the reason why I'm saying so because most of the women andũ aingĩ matritaga women like sexual object. And it is true. Yes. It is Ama true. baby making machine. Ona andũ aingĩ mũno ona atumia ona atumia arĩa makorwo mahũthĩtio nĩ atumia ao nĩ athuri ao onongera atumia arĩa makoragwo manyaritwo nĩ athuri ao athuri ao manyararaga nĩ tondũ monaga ti abata na gũtirĩ ũndũ mangĩtuĩka. Exactly. Tondũ menya ko nĩ mũndũ ũngĩtuĩka kĩndũ mũndũrũme wothe nĩ atigĩrĩte mũtumia ũngĩtuĩka kĩndũ potential. So purpose ya mũtumia nĩ ĩrĩkũ? Purpose ya mũtumia rĩ number 1 identifyaga purpose yaku kuringana na passion yaku ta mutumia he kiria wendete gwika no wanyita taru nie ndikairitu kanini ndirikanaga ndi primary hingionire mundu atemwo ndathianga muoha ona itari na gloves ndiari na thina kunyita thakame mundu atahika rute gikorora ri ni ni ngukwira tu haria so undu ucio ngianjia kuona ni I'm feeling ni ndiratuika carried na maundu mundu murwaru and so ria ndonire ngithi na mbere na githomo ngiona atiri ni no nduike ndagitari. So passion yaku umenyaga purpose yaku kuringana na kiria woiguaga weka ni waigua wakena no kaigua we fulfilled ati ni wateithia mundu tondu purpose yaku ti yaku wewe wiki ni ya guteithia andu. So purpose yaku menyana na passion yaku he atumia mendete gutuma nguo akorwo guo niguo wendete ngura kiria itagwo atia serahani tuma you are getting the akorwo wendete kujuire na beauty go to school riu kwina mathukuru mekuo ona evening classes yungithie passion ya mutumia ni kiria wewe wikaga ugaigua gukena kwi andu marugaga makaigua wega muno gutinda riko agatinda akirugania this recipe no that is your passion that is your purpose. Number 2 warikia kumenya purpose yo to ni kurehagira mbia ri ni wega kumenya atiriri purpose yaku also kiroho is to be a natural gutire kindu kiaga ta mutumia uhotaga kwika kindu twikaga personal development we ugekuria kiroho o we tu ugathoma kiugo kia Ngai ugathagumia kiugo kia Ngai ukeyariria kiugo kia Ngai ugacoka ukahoya kiugo kia Ngai no gagika maundu matano uthome kiugo kia Ngai ugithagumie ni ku meditate ucoke warie kiugo kia Ngai iguru ri muturire waku ucoke number 4 uhoye kiugo kia Ngai number 5 ugike mutumia ucio spiritually akoragwo grounded. Number 3 ni na njariu kiria wenda gutuika akorwo wendete gwikira wigi ikira akorwo wenda guthi gwikwo cietagwo atia gwikirwo nyash thiwikirwo nyash mafumbanya thiwikwo nobody should intimidate you as long as we na conviction ya guthi gwikwo go and do it if you have the money you're getting the point. Make up renyuta nyimwe natural so and there is nothing wrong mutumia gwikirwo manyash na ungiotari na manyash tani urakorwo ndi flat I'm good to go ni ngoragwo flat na ndina thina no ria hana nanda ithu twaheirwo ciothe so you must love yourself uri ohana koguo ri gutiramaka ni mutumia kwira ati anga wenda nene anga we tigana na atumia na mundu ungi urakwira that's their opinion if you should be comfortable with who you are kiu nikyo kingi gituma mutumia agia na confidence na the ata ya mutumia wothe ni confidence gutire kindu gitumaga mutumia akinyanirie iroto ciake ta kugia na kutakwitikia mutumia ngiitikia no reitikia ti undu reitikia ni undu wa mwiri reitikia ni undu wa hinya wa mbeca ureitikia ni tondu ni wewe thiini wa Ngai wewe ati you are a mover and a shaker you're supposed to shake this world na he handu we Ngai ombire wagiro ni guikara na gutire mundu ungiuka aikare handu hau otoria tuwi science ni tuwi ati gutire mundu wi kirore tagiaku right now kuratika gutire mundu wi ritho tari yaku ugo ni gwagiro ni kwitikia he space Ngai yakuheire wagiro ni kume occupy na kwa gutira makania no uraria wega waku kana ni uraria uru waku we menya wagia na kindu twitaga self awareness mutumia ucio is unstoppable no atumia ingi to dependaga na kiria andu maratwira and especially muthuri ngikoro na muthuri ta munene thank God for him tondu ucio negukira my wife you are good congratulations you need to adjust here no he athuri angi matoi tondu they are also wounded na ni wega njugi atiriri hara thina umagira atumia na muthikiririe research ni ronanirie scientifically ati mutumia wothe uhikite nduhikagia muthuri uwe na nderu
uhikagia kana karia ka 3 years to 12 years kana gaka kangikorwo gatiendirwo ni mamu wao gatiafamirwo gationirio wendo gatiatwikire mundu murume kau niko gaturaga kugiaga na kwogo gutindana na muthuri uyu wina nderu na mundu uyu wina mustota ni joy gun tigana nake ucio ndakona thina uria wina thina ni kana gaka na nikio tugaga uhoro wa kuthie rep therapy ni kindu kia bata muno atumia na athuri me hau angikorwo ni warereirwo situation ira twarerirwo ukionaga mami wanyu ni ahuragwo baba wanyu ni ahuranaga environment yo ya kwaga thayo muthuri we ona angikorwo wina miaka 70 80 ni urabatara wone therapy ta Grace Destiny muikare thi ahonie kana kau muikare thi na wanamu ahonie kahe kau kanini kau kahe kangehona rekei ndimwire we shall have marriage made on heaven kwoguo kira turagiana nakyo ni riri kana gaka kanini gata katukagire na emotional trauma na ga teenage boy twana toto twiri ni tuturana thina thiini wa marriage na mundu wothe wina kihiko kiega mundu uri oguturagia na wega ni kana gaka kanini nako akorwo ni karerirwo wega ni mami wao na baba wao gakionio wendo gagituo mundu murume na ciugo na ciiko kau niko gaguturagia thiini wa kihiko ngai angiguteithia ucokio semanie riu na mutarani maundu maku ni magira so what are we saying there is space for improvement mutumia tiga guikara hau ati nwira waku no kuhura nguo ni kurugira muthuri we ugeikira maundu maku atia he atumia nyonaga matura muturire wa ciana na magatura muturire wa muthuri we ugatura muturire waku ri tondu tura uiciragia horo wa muthuri waku athire nao ombire u araria nao arekire u maundu macio tigana namo we ugatura muturire waku ri tondu twahianire miturire ukerora ri we tondu ni uhianire muno international day rauga atiriri ithimu ya mwaka uyu niko heana nigetha you receive to gain you receive to gain urafatara we o receive nigetha hote ku gain ucokio gain ucokio receive it's a cycle no wanyita so we mutumia ni urafatara kahinda gaku na nikendera kunyitanira na wanamu na Destiny ati ni urafatara the me time ya we kwiyariria na korwo gwi kindu kia bata ngugi giteithagia atumia na mutumia wothe uthikiririe ni kindu gitagwo mirror therapy rekei ndimwire mutumia wothe no nginya ukorwo na gicicio kinene biu bedroom karwo gukiiga ugaikara kuu rimwe ukaruta nguo ukariria kairetu kau gatheini ukariria ciro ukariria wanja ukariria koi ukaria maundu mega that's the way to get back your destiny into your hands wiyaririe ucoke waririe gitumia gikiriu kinene ukira riu matamaya ugite ni tondu he generation yumite ndungigituika flat nigetha riri we accept we nigetha muthuri agwika kindu gitagwo character assassination ucio ti undu na wagutindanira naguo you know you have produced a generation na ndungituika muiretu mutumia ni arabatara time ya kwiyariria we ukeyariria ciugo njega no gatharia maundu mothe wanerwo ni mutumia ongi kana okerwo ni mundu murume kana wanerwo ni baba wanyu tharia nigetha riri wanjie muturire waku from a clean slate and I'm telling you atumia meka uguo sukari ni wathira diabetes ni yathira autoimmune diseases ire twanga anga lupus ni ciathira ohoro wa kuguruka na kwagaga toro utuku utindaga thimu-ini kinya thaa kenda cio tuku nginya thaa 4 na rucio thaa 10 na rucio we wira maundu macio mothe ni mathira tondu kairetu kau kana thiini ni kahona gateenage ni kahona koguo mutumia uyu munene ni wothiaga riu akiheanaga wendo akiheanaga solution to generation mutumia uyu ni kumenya wi wa bata muno. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno otuguturero ino na Pastor Suni ambiririe horo wigi creating a confidence or create confidence thiini waku. Tukora some of the ways nigetha riri mutumia ambie kwitikira ona ekuria mucia ngiota ambie kwioya hindi kina hote guthie na mbere. Tondu tugutwiga society itu tigaru turatuki improve ati andu matumia matie kuoneka like their sexual toys nigetha magirie gucenjia na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twarite mwena ithuĩ na tabara ya kwĩbanga ũmũthĩ tũrathi na mbere gũkorwo tũkĩabamu mũtumia na mũgĩkũyũ nĩ ethete kiugo kĩega akahe mũtumia kĩndũ gĩtagwo maitũ nyina wa ciana rĩngĩ tondũ nĩamenyete nĩyo ma your mother niwe ma yaku niwe ma yaku no no agagũrikania tũgĩthiĩ na mbere tũkũnengera mbeca thwa kahinda gatarĩ kũnene ko nĩ gwĩtĩkĩra kũra *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na warikio kira ciringi 99 wikira okay *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 warikio wikira okay thutha wa kahinda gatarĩ kũnene twambe tũikirio hanini tu nĩtũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabara ya kwĩbanga.
TV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 #. Unabonyeza *811 *487 #. Uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Woza mokalize kamwe kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Tumata kebe changwa ile kinyaza ikamile mwa changwa ile. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira dhini wakanida wa Reremboka. Nagwo wagatatone wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday toga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Keng. Nagwo wagatano toka malo. Ukaine kaya wiki.
Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Anguka now, twende down low now. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash. Wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48 hash. Haya, thank you very much. Asante sana tugacokia ngatho cia manyamo nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ wa tafara yako ibanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku rĩo twonaga hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Nĩ ngwĩrire atĩ tũgĩthiĩ break kwĩna mũndũ tũgũikĩria kanyamũro kanini tu tũgĩũka nĩgetha akorwo agĩtũrahotana mbeca cigana. Mũndũ wa inya *420 hash *420 hash. Acoka thura kuma box 1 nginya box 6, thura kuma box 1 nginya box 6, ekira ciringi 99 na rĩkĩo kira ciringi 99 ekira okay. *420 hash. Acoka thura kuma box 1 nginya box 6, thura kuma box 1 nginya box 6, ekira ciringi 99. Chamura njira ina muhotani ekorwo inake tunengere. Emiri we mwega? We mwega? We mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Mwena wa Nyahururu. Rĩu ndagwĩta nĩ hinya tondũ nĩkũinyite *420 hash. Wahotana mbeca cigana? Ngiri 100 hua. Hey, congratulations. Thank you. We maũndũ maku matiakĩagĩra? Magĩrĩte biũ na mbura ĩno. Haya, thank you. No kĩgĩa na hwainĩ wega na maũndũ mothe makwagĩrĩre. Tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Asante sana, thank you. Rĩu we rĩ, ũkũngũagĩra mũtumia nĩ tondũ wa kĩ? Mutimia? Mbere mutimia no nginya akũngũĩrwo tondũ no ũrehaga andũ aya thĩ. Rĩu ũguo rĩ we ũrehetwo nĩ mutimia. Niĩ? We ũguo ũraria ũguo ũrehetwo nĩ mutimia. Tiga nĩ mutimia ndũngĩrĩ gũkũ. Ndũngĩmenyete maũndũ ma kwĩbanga. Nĩguo? Rĩu nona mutimia nĩ abatara gũkũngũĩrwo na niĩ ndĩrakũngũĩra kwa mami witũ makĩria. Ni mũno. Thank you very much, asante sana. Thank you. Ucietagwo Emily, nĩ mũhotani witũ wa mbere na hinya *420 hash *420 hash. Acoka thura kuma box 1 nginya box 6, ekira mbeca ciake hau ciringi 99, arĩkia ũguo ekira okay. Ken gũkũ wĩ mĩtambo-inĩ mũno, asante sana, thank you. Sifu witũ gĩtoka mũwa mamu kaiga geithie ageni the wishing all women happy International Women's Day. Thank you very much, asante sana Mr. Kamau. Mũrĩtagwo Eva wa Kinyozi kũrĩ mena Mũrang'a, asante sana, thank you very much, asante sana. Wapawe kũrĩ mena wa Banana, thank you. Mũrĩtagwo Vaisei kũrĩ Smek Rehabilitation Center, asante sana. Na Gitau Mechanic kũrĩ mwena wa Girogoni Mũrang'a, thank you very much, asante sana. Na nĩma oiga mutumia nĩo marehaga generation thĩ ĩno, na niĩ akiugo na niĩ njiarĩtwo nĩ mutumia na ndirakiugo ndiciarĩtwo nĩ mutumia, and I really accept that. Na no wega rĩu rĩ tũgĩcokereria rĩ tũkugĩte atĩrĩrĩ mutumia nĩ egũbatara nĩgetha ahote kuma thĩinĩ wa irima rĩrĩa rĩngĩ aikĩtio nĩ society kana we mwene akeikia, tondũ ngira ti arũme aingĩ mũno magagũkinyanĩra kĩrĩa Ngai mabangĩte magatuĩka, no atumia aingĩ matituĩkaga expense, tondũ rĩu kwĩna mutumia wĩtĩkĩtie atĩ ombĩtwo akahika tu na aciare etagwo baby making machine. Na nĩkĩo gĩgatũma mutumia ũyũ angĩhota atĩa kũgĩa na value thĩinĩ, tondũ menyora kĩkĩra tũmona tondũ ndigwĩciria atĩrĩrĩ mutumia no akorwo akĩrehe 100 na mũthuri ciringi 100 na ĩmwe, mũthuri ambie kũndunisha mutumia ũcio ndarĩ na njĩra ya kũmũtindĩka. Ataĩkorwo mũthuri ũcio nĩ mũgũrũki tondũ agũrũki matikĩagaga, angĩhota atĩa kwĩyũkĩria rĩngĩ. Na nĩho njugire atĩrĩrĩ o rita rĩa mbere mutumia ndatuagwo nĩ mũndũrũme, no atumia aingĩ metagĩrĩra matuo nĩ mũthuri, agagĩtuĩka disappointed tondũ rĩrĩ atumia aingĩ moigaga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa ambia kwambata agĩetha wa level yake, but of course ũkarigwo atĩrĩrĩ ambatĩte ũgĩka atĩ watigĩkwo tondũ twambiri nake twanjirie thĩ tulianza chini. Atumia mendete ũguo tũmaiguĩre tha, tulianza chini adirege ona kora njĩra aliniacha chini, mwanjirie thĩ ũguo nĩ mwanjirie mwĩ hamwe watigĩirwo ha tondũ watindĩkire ũyũ na we maũndũ merĩ mekĩkaga either ũka relax
tondu a girl toto muthuri athukome agiukaga we wira waku ni kumurugira na kumuthambiria nguo ku ni kwa kwambia nake chini nake auma na kuria njari ona ndu yacamanagia na makamo motivate koguo ni agekora kiambata utigitwo haha. Number 2, no ukorwo waharukire kioneki-ini kiria ukiriganirwo ni we mwenyewe na njugaga kaundu kahuthu muno. Oya ibuku thaa ici, oya karamu. Ibuku ni batara karamu, karamu ni batara ibuku. Ungiharukia karamu thiini wa ibuku na ibuku ni riuma na maithori gucaragia karamu iri gukona itingikona. Uguo ungiharuka thiini wa mundu rume muno ri ni ukumerio na kumerio kugu gutuma utuike kindu gitagwo irrelevant na githungu kana nduri undu utari tara ndarakuona ndarakuigua. Uguo ri ona mugicamanie mutiacamanitie wi toro utiri mutumia nginya kirekanini wacamanitio nake toro ona uruthi wetwarite haria maguru-ini ri kautuko keho humbe ethambite na maguta itigutwara wari toro no ndari toro Adamu no igwa niki ni wari toro okiria gikora ndumia ihae rungi noi akiona nyondo igire ihana uno menye Ngai ari mugi twambite kumunengera nyamu mbere akamutariria nigetha tondu Ngai niwe wa introduce na mutumia he mundu rume in a very disguised manner. First mundu rume ndetetie mutumia uguo mutumia ndari handu okanagirwo na riri na gubangwo ni mundu rume. You are complete we muriku we na Ngai muri ariku utuike mundu rume amakagene gutuika gwaku na ngoraga atiriri ngugi waragia na atumia magakwira atiriri ni ndiri undu njikaga muthuri wakwa ndari ndimwiraga njigire wira ndimwiraga anjikire ngoria mutumia atiriri ni aregire ndute wira ona kaya kurega ni next level tono aiko ni makuria thuri main security ni maregaga no ni uramenya ngetagirira njikire na kerigago ni kiutekaga wambere ti thoguo Ngai sorry he's not your father kenjuga na githugu yumetari wegega ti thoguo by the way koguo aiko thoguo ndagutuire and I'm sorry ri tondu ringi ona no kondu ari nake ni wona uguo uri we muriku ungihoka tu Ngai uria wakumbire na ume thiini wa gweterera gutuo urugame haha we wika wanjie kwiyetha kuma tha icio ndi atumia njui agoro muno itagweta matoa matihete rutha mutumia umire kwa muthuri wake na ciana ici anjitete guona moko meri atari ngue ngi ya gucenjia akiumagara uguo muthi ni billionaire ndinauga millionaire ndauga bi ndigucirambaga ni billionaire niki tondu acomokire thiini akimenya ndi nyina wa ciana ici igiri no nduike anjirie haria ari thina witu atumia ni kwenda gutuo na ni hari bari turendaga gutuo tondu eniwe no wega kwamukira but ndungiamukira utambite kuheana na wambaga kuheana tondu we mumbi of course we niwe mumbi we niwe muteithia uteithagia ki agiko wikagara githe wikirwo maundu mothe uguriro nginya thurua ya ikiria ya inyamu ya itina ucoke uguriro padi to wina mweri ucoke wetirie mundu mecene gukunyire ndangigutia ona kakuota tondu aruma na kuunja akathie kundu mageka biacara na mundu tugeta mundu ta madam uyu maikarite thi metha-ini kana nani tondu nie ndiri mwiki biacara na thuri muno bwana swe sana turekirerie ndimwire don't pay the bill ha na hindi ndauga don't pay the bill we thimu-ini babe skari maisha ni wemenya ni ukugotha he thimu-ini yo tondu arigwa atiri mutumia namba cigana ti githomo ti gukona mbeca cia biacara ni wona moko maya maku moikatu ungiambia uria ungiambia Ngai ni ekurathima no ngiuma tu we decide atiriri ni ngugia value yakwa na njiraga atumia atiriri kwanja atumia aria hiku metagirira gwikirwo maundu na makarakara maga gwikirwo makagia depression tondu matire na maundu manene buragia kiuria kimwe muthuri ucio tona wathiire ia huruke uhoro ni ubana na tamacamanie Bruce Springs ugeka atia ugeka atia nukurarira ungirarira kane kwita ungiita no no guo ngika ajia kwibanga kuma tha iciri-ini waku umagaraga ugeka kaundu kanini reke ona kigua getiriri yagiko ni aramugiria kwina thuri magira giori ni ubatie kuingira thiini ka box ya kamuthuru waku renda guguikia riu ri box iyo ri ndiambagia tha ici ndiambagia tene kuri nginya matigithagia mawira mahika no kero wega muno kiu urathukuma ni ndigutaithagia na atumia magakena na riteagira reke ni ndio ndikatinde ngiruta wira kwa ni kumuthakarira na kumurugira atumia niguo maragia metete muno ukariganirwa atiriri mundu ucio waugire uguo ri ndonete rucio ona kendo kana rucio ni agatura wira ucio arutaga kana biacara kana igatura irugamite njira mutumia atiriri thiri ya mutumia utanamba kugia confidence tondu ndugia confidence ya kindu tari tunetha njikare gite giki ri ni njui gitingi nguithia ni kindu na confidence nakio how wewe no confidence yaku yumanaga na kwimenya wewe yu andu ungimenya wewe yu utari kindu uratuika kindu kiu utwikaga ri ni kwi mundu uyu mwe nake uguo no nginya kaigwa kamugambo mutumia wakwa ni mutheru ni ngenaga ni ugobangagira tu maundu twakwa ni wona gikoni arakugocana kaundu kanini ongerera kakiri na gagatatu umagara ona te kumenya no gamutirinagia nake hamwe nduhiuke uguo nduthi wedie nduthi broke nyeni haha ugure he wholesale uthi wedie hala ibango 4-5 wino kena gibango umwire muthiri watiro kigora nyama ni ngurire thina ukagira haha ngugi
maita maingĩ athuri magiragia atumia kũruta wĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ you are officially coming with it nĩ kĩndũ ũratua office mware baratha ya metha mũbangane ũngiumaga tondũ ndakũragia watinda kũrĩ ndũthiĩ ũmbũrũke nguo harĩa wendie harĩa ndũthiĩ wĩke kaũndũ kanini tu gekũrehe ciringi 500 only oke na mwĩre thitima ĩno reke nguongere 500 tũrĩhe athuri aingĩ magiragia tondũ atumia aingĩ mbia ciaku nĩ citũ no ciakwa nĩ ciakwa so ũrandeithia nake wĩra waku rĩ ndũrandeithĩria ciana ndũrarera ciana ndũrabanga mũciĩ wakwa nĩ umagara wathiĩ gũthũkũma na ndirĩ ndateithĩka nake koguo nyambe njuge ũndũ ũmwe athuri aingĩ matigiragia atumia kũruta wĩra nĩ kũrigwo marigagwo mbia icio nĩ ciake tondũ itiramũteithia so be relevant to your husband rĩu rĩ njũrie atĩrĩrĩ we wĩ mũtumia wa mũndũ wĩ mũtumia wa mũndũ wĩ mũtumia wa mũndũ nĩkĩ mũreka gũkũ ũtukũ thank you Thank you. Now the show has started. Yes. Now the show has started. Atumia aingĩ mũno maratuona haha hwainĩ ũmũthĩ nĩ aiku ona yothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũthuri na ciana atĩ we wĩ special ona nĩ athuri na mena ciana ũguo nawe no ũtuĩke exactly nienda kwĩra atumia arĩa maratwĩrorera atĩrĩrĩ I'm among the women arĩa magũrirwo my stupid foolish idiot I mean how now do we put it very poor you know kamundu uguo tu naive you know anate naive tia gutindo ukigeria kubatithia eti kubatithia ni stupid ni kubafu ni kubafu naive ni rege naive nurageria ni ndoro iho nurageria tuko like you want to make it very nice I'm among those women mabikiri oguo na ne very young I got married at 21 so at 21 and remember ngibikane na 21 years I was a B- girl. Wow. Me I'm very sharp. Wow. It is true. Of course. It is very true. You can tell. That's very true. Yeah, we should know. Now, no I become with a B- at 21 years. Okay? Nabika ni mutungatiri. Me I found my man I mutungatiri. Nabika kanidari cia kiro. We Twanyita? And me my foundation is the Anglican Church. Mutaratara. Koguo nabika kanidari wa kiro niye the only songs I know is niye nengoenda gayo menya rugamiri ya ibaure ndathina gakwaya kanini riu naina niye kaunire gweta ro mutheru arekuruka no guku ni mararigwa ndegete gukorwo amenyete ando angai aria tene anyumba you know me I don't know because that was not ruru tia inagwa kuria nari riu bandu bakugwa njarari cia andu akuni menta na gwira njarari cia andu akunira rua ndio maana I hate the statement at I left church. Leaving church is a personal decision. It's not about what you go through. No. Because I'm telling you my dear ones, korwa ni kunyua ningiambirie kunyua mweri wako wa mbere wa kugurwa. That's what I mean. I would become a useless woman. Tondu the pressure I got in church, no gutire muntu time uvono kuongeka muntu. You understand? Yeah. This girl who you are seeing, that's why I'm saying, please, if we find, ukinipata niko na kadogo hivi na kiatu iko hivi. Achana na mimi. Leave me alone, wacha niende nikianguka. Nitazoea kitu nitazoea. So, this is a naive girl, a very foolish one actually. Wacha tuachane na hii kubatiza. Usina hata chochote kwa sababu after form 4 na I became a house girl for 3 years. Niyo na balance school. My parents had done the best. I love my parents. Ni mageretie uria mangiavotire. But matingiavotire kuni sustain in college they wouldn't. Na sio kukata. Ni vile hali ilikuwa. But I really worked hard. I never messed myself. So for 3 years I became a house girl. Natuika house girl mwaka wa kadatu December I remember nirio day school cia mbiriria very well. So I asked my mother, kwangu tura ni mwiri tu wa nyumba. That December nenukire mbana, you see these ones? Hizi ni vile maza hiyo wakati because I don't like the when detergents and nditabotagira. So but we wa mandikete I remember I pumuani. I hope you are not we watch our watch. Aretage what I said I don't like. Oh God.
So ngenuka musi that December na vana ironda. I mean my father cried. My father cried. So nitwauka na day schools nisiambiriria. Si I applied. See, I had a B minus. At that time, in the year 2000, about B minus was a good grade. Yes. History CRE, I got an A. Wow. So I applied. You go to media. You know, now I'm a teacher. Don't know my house girl. You know, a teacher. As much as Musara by 2000. So, give my mother here. Anakavanga kurani ya house girl ni alivyokuwa ngirigira 500. Mami yake mbera thikereria kava gutwika mwalimu tondu ketha mpaga wa kiroko. Yeah, that was a motivation. Yeah. You no gekagira tuguo tuthaka. You are a teacher. Yes. And my journey started there. Ririkana that time nina ciana ichi. Twana toko twaukiri ogo. You see you are so young. And family planning tikora menya. Na andu aria wakoro giciria ni magukumenta. They are not even telling you anything. Actually ndirikana nage my second born, tondu nagire nda ya my second born, my first born ya ina 1.5 years. Mutumi ora na trustete muno augire kaka na gukambia guciara tambia. I don't like my formation process. I don't like. So that time, I found my husband as a pastor. Nakora shirika, uyu kanitha ni wao. Leo ni kwirutira leo. You know sacrifice. Leo ni kwendithiriria. And I want to tell people, the more you sacrifice, the more they hate you. Thank you very much. Now, mama. Now kagira kiroko, let me tell you. Here plainly, ni mwendu kuruga roast potatoes muno and roast bananas. Naramukaga kiroko mundu aine gongona 6 ni gwake kuruga ashirika nogu ni marugirete niko sande mathamite. Yes. The more I become good, the more they were bad on me. Yeah. Remember I'm young. Na tumi ara marago tormenti. That's why today women, can we support our fellow women? Yes. Can we support our fellow women? Stop being an enemy. Let us not be an enemy to our fellow women. And why on them around they are women? Not men. Not men. They are women. So, liuni nekara. Now, nkina menyera, I'm the bad girl. Na hapo sasa ndio wa mama wengi wako. Leo ngemenya na ukakanitha na ina nyimbo aratwinithia cia ICK na twe tutirenda. You understand? Na uka nirenda twinuke na muthuri wakwa gatinda akovererete murume abana gatimenya murume ni pastor. Yeah. Oh my God. I didn't have anything good. And I tell you the most hurting thing. Na nathie ngakora mushirika aina my husband makiaria ingiuria andu maragia. So I told my husband, that's why I'm saying stupidity of borrowing money. Me I can only borrow through an SMS. Ngimukora with a mushirika. Nimenda gukwira na muvoire ngimwira nisaidie 200. Niwese mushirika ucio atonyire muvuko akindutira ike. It was a sign of to ondoke unatusubua run get out of here. That's why me I work far away. I work in Kajiado, I've worked in Marsabit, and very soon I work in US. Amen. Very soon I'll go outside countries. Yes. I'll work anywhere for my money. Wow. Thank you. Ni ondoreu no one do that. That is the situation where many women. Yeah, exactly. Then, how my question to you remains. Yes. Mwotete atia kwiruta. Thank you. Leo nitwekara ni na ciana igire ni nambiriria riu is like nathie sukuru. Now the bad girl that was in church ni wambiriria go correctwa ni my colleague teachers. Ciana ni nambiriria kuthomithia ciana ni ciambia kugwata kumbe wana mo there is something you can do. Kumbe you are not the bad girl. Yes. So ni nambiriria kupewa tuveo in school. Yes. You had 5 A's. Kumbe I have something. Thank you. Kumbe is not carry to carry kona gwagai kaka stupid gaka getererete muvothi gaka getererete sandaka gaka nwa guciara kutherita kapea. Kumbe there is something I can do. So aria mangithie my first school Cambio secondary school, people know it in Embu. Maua mau maiko, I'm the one who planted with with students. No, I didn't want them kuona nyeri kumbe I want to talk to women. Ongemenya leave that environment where people discourage you. Environment yandu makuona gatondo you are a class 8 liver.
leave that environment. Wow. The environment irengia ndo mataramenya your academic qualification. They will handle you like a human being, not like that graduate dropout. So from there I grew, and 2008 I went to college. That was the first time I came to Nairobi. No ririkane nauga ninguka college ya walimu, the conversation was oyatumia nirarega kuthie kigari niki ngauka KU. Now look at the difference. Yeah. You see these people, number one, they have no understanding. Kuengorani ya P1 na high school. Yes. You see, they don't even have that understanding. So atumia enge problem yao. I want to put it here categorically. The reason as to why atumia maimusie destiny metererete mabewe ni aduri yao is because the bad girl karaga ukire agurwa tondu kwasiarire ni ndagire tikayagurwe by the way uririkane uguo many women kiria ni ndamagire so magia nda makioptinge kuvika tondu edwe ni nyina ndukundetera gisambo hapa na ni chiari ndo wakanida ndukundetera so akebia kebika mundu uyu does not even understand, am I still in marriage or what is happening? In that confusion ongirega ku step out the way I stepped out ngikora another environment. Another environment ya moniria ya children are doing very well when you teach them ayangemenya nwamba yekidongo ayi kumbe you have to remove the good in you. Bring it out. Bring it out. Gweka wega karakunikwa ni mauru ma moregua. Gweka wega kakuniketwe ni miseneo wegusaga. There is a good that is in you. And here I am now, a counselor. Here I am now, a clinician. Na ndigete mudhuri because today I know what I want. Kogu ni tuwekare ende, tuwetekanirie, sande ninetwa kameme. That's all. I don't need to do a lot of things. Actually, mamu anabati onagire koko mitandaoni wanake. Akona kakwena musema niyo. Because I already removed the Alice now. Wow. Tigana na wanjora wasiadirwe ni mami. Now it is Alice showing out. Good. Wonderful. Leo ule kiuria giakwa ni atire nekio ngona tucoke tu ima break ni ati otuguguragia wana muni atiriri. Muotetete tariwe ati athuria nyi maramwitikiria mutuiki. Na magatwirorera. Niki mwena. Niki kimwena kio special uri uratwirorera atari. Otire. That's what you are going to do to tumenye ni atiriri. Na kiuria kiu kigigwera tujindane ni atiriri. Mutumia ni afatie kurus interest ciake ni undu wa kihiko. Acha. Chindu gia gatatu ri ngora tuke ni atiriri destiny na kihiko ni kiriku kirene bai muhorere icio nicio tuka tutigo gitaruka turacakaria matha cia manyamuro tondu twanite mwena ithu thiini wa tabara ya kwibanga tukwenda kwamba guikirio hanini tu no tugithi nambe na guikiria ni gwenda ngurikene tu na mbeca turaheana haha wetikira kuinya *420# *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 thire kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na wari kiukira ciringi 99 wikira okay wambe utwitikirie twambe tuikirio hanini tu ntugucokereria tuthie na mbere na tabarira ya kwibanga. Kameme TV. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen,
Mlaine supu. Karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moka mzi. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 hasha. Unabonyeza *811 *487 hasha uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Haya, thank you very much. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno tondu twani tamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibangana ni ngwenda gutambura baigano na marathi na mbeko magitwirora hwaino muthi aria mathite na mbeko makinyandikira haha uguo no ni gukweta tugicokeria kwina mundu tukuhe mbeca mundu gwitikira kuya thimu yake ainye *420# acoke thure kuma box 1 nginya box 6 athure kuma box 1 nginya box 6 ekire ciringi 99 na rikio kira ciringi 99 ekire okay *420# acoke thure kuma box 1 nginya box 6 ekire ciringi 99 na rikio kira ciringi 99 ekire okay arikio wikira okay etere munengere mbeca cia kithwa kainde gatari kunene. Lewis we mwega? Ndi mwega muno. We mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Ndi mwena wa Nyahururu. Ni ukuinyite *420#? Nyuma kora kwa *420#. Wahota na mbeca cigana? Ndahota na shilingi 90,000. Thank you, congratulations. Thank you so much, thank you so much. Asante sana, thank you Sitako Lewis wa Shira ni muhotani witu wa ciringi 90 na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku na no utuke muhotani aikoni gwitikira kuinya *420# soke thire kuma box 1 nginya box 6 na wali kiugo maundu mothe ni mekora makiagita. Bishop James Kamura, thank you very much. Wiga mitabuni kura mwena wa Bobo, thank you very much my Lord Bishop, asante sana ni ukoro gitorera muno hwaino muthi na ari othe maratwandikira tugacokia ngatho cia manya muno tondu mutwarete mwena ithui. Jona Waiti tukumena akina ria asante sana tugacokia ngatho cia manya muno. Mama Joki wa Jerusalem, thank you very much.
tukuite tugicokera tukwenda ku define mutumia uyu ri angiota ati na negurite ciuria ta igiri ugu ndori atiriri mutumia uyu ri obitwo aciari na kiri mwacokia no turia ati angiota ati kwiruta na wanamunegirie gucokia kiuri kiu na njira iyo na turia ati destiny ya mutumia uyu yari ahike ati just because you wahika we purpose yaku no akoro ukimekinyaniria hena kiru kigiguretie gikuretie atiriri mundu ri ithuĩ tũhotaga atia gukorwo ni umagarire na wahota gu convince ona muthuri ucio agwitikirie umagare yo thi na niho guhutetia ngauga atiri nigetha suna akioerere uhoro wa muthuri ri mutumia ni wo twikaga angikorwo ndina kindu thiini wakwa ke kindu kiu nyonie muthuri wakwa bata wake gukorwo ndu-ini ucio ndaraga atumia maita maingi mokite kuri ni makanjira uria muthuri atendaga meke maundu ngamuria hindi ya wekaga ri agunikaga atia na gwika gwaku kwa maundu ito ni ndandigitikiria tinde ugimagara na ndiano umithio wondu ucio akwira hehe ni maundu makwa ni ndanjutagia mbia ciakwa kamati gwetio mundu etagio ni kwirutira wirutagira nawe tondu ona nake haria arahinyiririka ndugiuga ati gwikara hau ikarite na mbia ciaku na bithi ciana ni kuigatwa igatwa umwirage mbona ni igatwa ni bithi na ni umagara gogathie ni ugukinderia mucene guku uruge na ni ngahange uguo hangaga aikorwo kuhanga gwaku gutirandeithia koguo no nginya ukorwo atiriri onawe muthuri waku ni amenyaga atiriri kindu kia mbere kumagara gwaku rutiramuima gitio mutiracindana gitigia thamaki wake ona gitigia thamaki wa muthuri ungimagara hanini uthi mieri iri uke na murera uke wi munogu muno undu tangihota gutinda ukiaririo ni mundu ukionanagia I'm very tired ni ugucoka utige guthi kundu nigetha utige kunoga number 2 tona mbeca ciaku tundu itirateithia na nginya mwiri waku ni twikire over busy au fatara ndarawona na ndurateithika nukinyira handu nginya wanjia kwegwa na wiyathi muno to gutie kindu andu moye ko use andu moye ko use utie andu moye ko misuse wiyathi ta atumia ni ngujuga ndi mutumia ndi muigagirira to ndi mwendete na ndi mutumia ta inywe na kono mundu kie ko mwanjigwa na munjathikire misi yanyu no ikare wega muthuri ndaininagirio giti giake ni giake no gikenda muthuri akuhe freedom wike maundu macio mothe wendaga gwika ikaroke ririkanaga ndukanyegenye uthamaki wake koguo uthamaki wa muthuri ni wa kumenyererwo ona umagara na hau wathie kuruta wira tia uko furite ukenda kumunira wina ciringi yaku unless wahikeire ciringi ungigea yaku no umagare hau tutirakugiria no akoni muthuri wa kuhikitie na wendaga mucie hatie bia handu iracenjia status cia mucie wanyu koguo ri we mwenyewe ri urebanga atia kuringana na kumagara gwaku wa mbere korona gitumi gia kumagara tia kwenda kumagara no enda kumagara na ciringi yake imuhuko ati ndenda unjigire wira nina niba ya mwiso wa mweri ukorwo unjigire wira bakari watene bithi nguri hai ni nyumba nguri hai ni roni nguri haka nira kukuigira ni uhutete asa ikaria mucene nyumba uguo ko ina mubango wa kumagara huthika tia guthira githumbura muthuri ucio ikondo kumuthitora nake akore haiya na ni manga magana makwa meri ni mahonoka thie ringi ni uguthi maita meri mo urathiete ukena mana he will encourage you tondu ndigukuhenia muthuri utamuhe insecurity utamuhe gitumi ya gugwikwa in fact reke nyambe njiguru athuri ni mari mehia mao maingi fi makumbana na kuona hikiage na kuuna kurugaruga no akohe gitio hete athuri na mbere nene matie kwaga atumia yao aromeike tiga gukore uguo giko-ini uguo one ni mahe mundu acomoka na ni maregaga ni athuri makeregaga biu makeregaga muno na makarwa na uhoro ucio to arume mekaga atiriri mahikanagia with permanency uhoro ucio kwarikithi naguo kiria gwikanie guceranga matura agicokaga agicokaga no hani ahingire hani arikiri naho uguo ndangikira esirie no ukowe wa mundu ungi to nigetha ya utua wake ri ni gukwihoka mbira gikwihoka yes ni amenye ndungituika wa mundu ungi nikia gutuire wake koguo mutumia wi hau ri tia kuhe muthuri gitumia ukugiria na ngikorwo ni akugiragia ona ko utai undu wikite na utari umagara na karega ri enda kumenya atiriri mbere ya utanoka ri to ni kuri traumas ina relationship ni traumas akwanditire mundu wa muhanyire to ni arutaga wira ihi agikoma na boss wake aiko kindu kiu thutha wake ndangikureka umagare ukaruthukume enda kumenya muthuri akwa ngiragia kuruta wira niki give him a reason ona ciugo cia kanua ni ciguithagia mundu na mitugo yaku ni ukumuiguithia no munie atiriri bata wanyu magara ni riri for my sanity my mental health ndau magara ni kuhota gukorwo ndi mundu ki muhoreru meciria na ni tuguteithania muturire-ini uguo tia kumuonia tari urenda kwiguna tondu na ta ndi mundu ukona hikera marathukuma na ni ngwenda guthi kuruta wira that's now revenge please huthira kindu gitekumuonia tari muragucania muonia onake ni part ya uteithio ro kuoneka ona maumagara automatically go kuseti free uguo na kwire ni ukinyire uguo niguo njuri umefika salama nginyire thayo thank you ugia na kahinda kega wow I think kindu kia mbere kia mutumia uguo turauga
ni kwamba kwiyitikira, because one of the things nyonete horo wa atumia uria utuhingicaga ni gukofia mundu ungi uria areka maundu. Atumia ni tui gukofania muno, copying, ugakopi mutumia ungi, wakofia mundu ungi, handu we utuike we. Akorwo we su utuike su. Tariu maundu maria njaragia ri ni ngoragwo na haro nyingi muno, andu aria mahuraga ri atumia na riu we urahurira ki na ni kiu kindu gi thiini wakwa na ni ngiaga gukiruta ni ndigia thayu no wanyita rukarigwa atiri ndramera marie ta ni ndramera mwarie ta nie ni woe kiria giguteithia kiria utegiguteithia tigana nakio. Arafu kaundu kangi wagero ni kumenya witiritwo mundu wothe, koguo rira wage na kaundu gaku ge thiini waku ri karie geke kuringana na uria we uraiguithio thiini wa ngoro yaku. Atumia uru witu ni gukofia, wona mutumia wage ukaundu na woga kofia duobirwo ni Ngai utuike photocopy ya kindu kingi. We wagiro ni gukorwo we original copy, na ria watuika original copy no inspire gatumia angi makahota ku identify kiria Ngai yekirite thiini wao na magatuika andu wa bata thiini wa bururi na community na family ini ciao. Kiu nikio nyonaga mistake number 1. Mistake number 2 ni kureka mbia igutonye thiini wa mutwe, money madness. Akorwo wi kindu atumia twagiro ni kweheria thiini witu, no nginya twitikire mundu wana thiini akure personal development, ukore in such a way that gutire kindu ukagia na gutire kindu ukaheo gigutwe ni umenyaga atiri we niwe murathime, we niwe wa bata. Watwara ngari nene ri ti ngari nene ikuheaga kirathi, we ni woheaga ngari kirathi. We gumba wega nguo njega ri tiga gwiciria ati wi mundu wa bata tondu wikirite nguo ya goro. Asa nguo eyo ri we ni womeheaga value nigetha yonekane kindu kiega. Kaundu kau ni nyonaga kihingica atumia muno, na ria wina maundu makokorona kunyita indo muno, handu unyite njata yaku, unyite hinya waku wa mutumia, nogeria kuruta thiini waku nigetha uguteithie no teithie ciana ciaku mbere, ucoke uteithie bururi. Handu hau ni harehage thina. Atumia mungimenya ati kiria giothe Ngai yako egukuhe na kiria Ngai agagutua, gutire kindu gigutuaga, we niwo ugituaga. Thina ucio ni utumaga wikare wina mutumia withi, mutumia wi gatagati na mutumia muthomu, na ndukeira ati tondu ndui githungu anga ndui kwaria maundu macio matikorogo me bora tu waria ni turaigua mutumia hena kindu enakio ni tugukurumirira turumagira kiria gi thiini waku. That's another thing. Another thing ni wrong company. Wrong company ni thukitie atumia muno, na no nginya umenye ona Bible ni yugite wrong company destroys good morals. Ona gikorwo wi mutumia mwega atia no turanaga na atumia tu marario horo arume ni ngui, arume matire hakiri, arume ni mombani. Maundu macio urathikiriria macio ni mogutuika, na koguo no nginya wethe kirathi gia atumia aria riri marario horo wa development. What is the next move? Tugwika atia? Niko tukugura mugunda, niko tugwika biathara. Atumia uraigua atiriri matire na ndeto icio cia musene. Atumia ni andu mena proper sense of direction, na to nginya ugie na atumia ingi. One woman or two women in your life can change your life. Yeah. That's one of the things. Na atumia mundu wothe o succeedaga thiini wa muturire waku no nginya urani guikara wi wiki. Tingo ciothe ukoragwo na andu kirindi ki andu ati wi andu-ini ithu uratwona ha tura advice ndurona andu runire ta ithui. We are very lonely people. Tondu riu uguka utari andu atia akorwo nduthomete ndureka research nwanyita ndurathikiriria atarani angi ndugukorwo na kindu. So one of the things ituma mutumia ahote ku discover purpose yake ni guikara wi wiki, tiga gutinda guterera na atumia ni muthire kuna o kundu kwina iruga ni uthire kundu wetirwo ni uthire na gutire kindu urathi ati ni guthi kwirorera maundu. Asa riria waikara thi Ngai ni akwaragiria, na Ngai ndaragia kwina miario mingi. Riria wi wiki ugaikara ukarora muturire waku, ukarora mu first born, ukora destiny yake, muthuri waku ukamenya kumubanga atia. Mutumia ni mundu very diverse, tondu Ngai ni atuheire kiheo kia bata muno, we can multitask. Mundurume ekaga kaundu kamwe rita rimwe, muthuri angitua gugwika ndamenya kana murango ni muhinge kana dirisa ni kati ni cokirio we ni gwika ni twa no mutumia ni murekana no uraigua mwana ni ararira, ni uraigua hena murango raguthwo, ni uraigua guku ni kurehire gitanda ni kirarira. Uguo mutumia gutiri mundu wa hinya ta mutumia. Koguo that multitasking uguo niguo wombirwo hana. Koguo no wike maundu maingi muno maguguteithia we na guteithia mundu wothe we hakuhi nawe. Uguo niguo Ngai akumbire. Kindu kingi kia bata muno atumia ni kugia na ngwataniro njega na Ngai. Na ti ngwataniro njega na we na muthuri ati tondu akorwo uhiketio ni pastor tani aturenda muhoyage hamwe mugathoma kiugo hamwe. Hapana, hiyo si hiyo nasema personal relationship with God na kiugo kia Ngai. Gutiri kindu ki hinya
ta mutumia wina kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni Ngai na riria wagia na kiugo gigakwira you can do all things through Christ who strengthens you gutiramakania nikio gigacemania nakio rucio ugwitikia uga practice kaundu nginya ugatuika authority ya undu ucio science ni ronania ngugi ati mutumia angeikara ageikaga kaundu maita maingi he nyamu cietagwo neurons thiini wa brain cianjagia gukura cie pathway igatuika pathway yaku ugatuika such an authority kaundu wanjirie uguo te gukanyitanithio githio gigekaga na nikio riri consistency na persistence ya mutumia ni kindu kia bata muno kiu Ngai yekirite thiini waku ri tiga gugika umuthi rucio ni unogire ni wagitiganiria gia na kaundu kamwe wikaga ugeke wega biu oro rathi ugigekaga otoguo destiny auga Ngai ni ekurathima wira wa moko maku no angikorwo we utinda TikTok gutiri undu ungi no wifi no muthuri aro ni wifi ni yathira gutiri undu ungi ni guthekia andu na ti biathara uraruta ti gutarana uratarana ti customer mura connect namo atumia we are wasting time and when you waste time mathaa matietagira nginya muthungu ona we tiga utamathaa maku yake we mutumia nigetha riri kiria githiini waku kiumire tondu twina platform thimo yaku ni platform ya kwanjia biathara ya kwariria andu gutiri undu tangika riu na thimu na gutiri mundu tari na space tondu wina thimu oria wina thimu yaku ugo noguo wina space thiini wa muturire waku na koguo atumia maundu maingi no nginya tumaige thi nigetha tutuike kiria Ngai atubangire kindu kingi kia muico kia bata muno ngugi atumia othe tigai gutuika arume tuika mutumia don't carry masculine energy don't urona muthuri waku atuikete mutumia have you ever seen your husband ni munene wako ndiro na atuikete mutumia torae mundu murume ka leini yako ya wanawake ongea kama mwanamke fanya vitu kama mwanamke yani be feminine enjoy the femininity yonga yakuhete utumia ucio yakuhete waigwa kuina ndasi ina waigwa guthungutha waigwa kwenyita mutwe yani yana wana ucio wothe waiguaga ni urenda gwika kana muthuri akwire ni ureka wana wethi na mbere na kuwika be feminine tigana na muthuri ikare na ki na masculinity yake na urume wake tondu gutiri mundu mume ohikagia mundu murume ongi if is a real man men are attracted to femininity ti horo wa mundu murume ongi uramwariria na githuri uramwariria tora mwatha uramwariria torenda kumucommand muthuri ona reke indi mwire gutiri mundu easy to handle like a man the easiest human being creature God created is a man kumenya tu kumwariria unyihitie yes dad ukugaga atia give him attention kura maitho athamia akiaria ona kondrario ndo yes give him attention with your body kwanza korwo wikimwire kineta giacu wow nginyoga pose akona mutumia ni arathikiriria after that ekauria akwira then go back to your lane nwanyita ugokoge kama maundu ma muthuri ora kwagiriire tigwetagio horo wa sex ati no anjirie kumuhura nayo riu haha ri na gutire na ruo niki uraima muthuri kimwira ati sijisiki mutumia to nginya jisikie na nikio Ngai atugaire kundu gwa gutonywo bora tu ena vagina atumia panua na wira Ngai uyo muthuri agikena ona ni ngwikeneria ho nwanyita no tigwikara hau nunite ni waita na ihenya ni weka atia we ni we wiyethagira gikeno giaku wi mutumia ti muthuri waku we ni we wiyethagira kukinyanira gwaku ti muthuri we ni we wiyethagira mesigia maku maikare mesoba ti muthuri na kwoguo muthuri muige space yake na nduka interfere nake ciugo ciaku na ciiko ciaku ni kindu kia bata muno muthuri ndendaga mutumia mugagiriria ona muthuri ahititie atumia reke indi mwire tondu na wakwa ni akihitagia mwaririe ta muthamaki my dear dinakena na ndukaria na ihenya aria ta mutumia dad dinakena ni uguo unjikire no ndi ndona wikite uguo maybe no umuthi no tie gutindanya no horo ucio andu getera sorry andu matire horo ucio wa sorry nithu turakwira nikio family citu irugamite ati kugira mbere sweetie ikuru ndo ndirega ruo bogatiga kuganjige sorry muthuri ndaugaga sorry no anyita number 2 muthuri ri ndendaga mutumia uratindoge akianjia kwaria nawe ni wanjirie kwaria listen to your husband nod the head be a diplomat yes dad yes sir muthikiririe with body language number 3 thing muhe mwiri waku akorwo wi muhiku non-stop ke muthuri ucio akorogo na meciria make ati nioi gutire kingiria giaku we wi mutumia yakwaga kumuhe especially muthuri utaumaga nja
toria wakwa no angikorwo ni kimaramari ni ukwenda wibange ndugakirware mikingo no urare mirimu eno wengi tondu kwi athuri me mombanaga riu hau no nginya nawe wibange na ki na condom ukorwo nacio oka ni ekire tondu mugukua mutige ciana so kuraringana na muthuri waku uria hana so maundu mamwe ri tiga gutinda ukirehe ngui akorwo ni point urenda kwaria mwire direct dad ni ndirakena ni unyui waku ni njiguaga ma I wish ma no unyuage ugakiuka tene ukona ciana aria utekurira na gutiri kindu gikutaga thuri takurira gutinda ukirira utinda na piro ukirira riu kurira uguteithia ki kautange compose pick up your broken pieces together compose yourself talk to a man like a feminine mwaririe kahora no mwire dad ona ko niko kumwethera mundu amwaririe mwarie kahora na ndukaguthukire muthuri you be amazed ucio muthuri aguthia acenjetie kahora slowly but surely no angikorwo muri arumeri akiugo nawe ni ekunyo kuga athio nawe ni uguthie eka nawe ni wikire iyo family ni guthira so mutumia space yake na femininity ya mutumia ni eturagia mutie ni eturagia mucie nayo masculine ya muthuri ni eturagia mutumia na gaturia ciana so undu ucio no nginya o mundu aikare reini yake tutiga kuhingicana kila mtu akae reini yake na tutikugia na accidents. Thank you very much. I want to pick it from hale pastor swiga atiriri na ndenda utu define rio twire atiriri mutumia obiro akenagie muthuri kana mobiro makenanagie. Thank you very much. Kindo kia mbere sana bwana Ngugi. Yes. Kindo kia mbere ri mutumia ri na muthuri ri matiganaine. Nyambie hau. Thank you. Tutire equal measures in our relationship. What a man can do, a woman can do better. No, this wrong. It's a lie. It's a lie. Kanyo ni mundu memuhira ihu ni mutumia ri. Ukaje ugu. Kara mutumia uguthuguma arugamite. Gutire. Adara itiriria. Koguo ri, ni njugaga atiriri, place ya mutumia na ya mundurume tita gikombe gia plastic na gia kauru. Ni ta gikombe na thani. Na ngauga atiriri, ungithie iruga-ini thani thire. Ndungirira gikombe. Mutingene ikombe murire. Koguo purpose ya mutumia na ya muthuri very completely different. Wow. Mutumia obetwo wa gukenia muthuri. Gukenia muthuri. Nituranyitana. Na thiini wa gukenia muthuri na mundume ni gutwira na ria meha menda kwandika mandike. Mundume gikeno kimwe akenaga muno hindi ara have sex katuthire sex tabiena sex ndirahuthira ara have sex na mutumia wake response ya mutumia ni yaba kumwaka ni kumumotivateaga amotivateagwo ni ra mutumia araigwa. Wow. Koguo gukenia muthuri-ini kumutumaga nake agukenie. Nie ngikena ri akinjika ri ndio bokete ta muraro komete haria arigagwo niki areka ona akonie kuigwa wega uriku kukowe utegukena is a demotivation to him. Thank you. Yes. Koguo ri as you please him you are pleasing yourself. Tondu guo uramukenia nake ni kugena mayo magukenia kabisa. Wow. Kurugera muthuri ri giki urugire ri kimuhaira nya guthi guthukuma ningio kire okaruga rucio. I mean na we no rakirira ho no rakirira ho. Yes, that is it. Mundu njugaga atiriri ni njira muthuri wakwa uguo muthuri na mutumia fati guhana matanga ma muithikiri guko gwithi gukoya guko gwithi gukoya guko so ni pivot yes exactly mufati mukenanie koguo wina contribution yaku ta mutumia na muthuri na yake ta muthuri no njuge atiriri mutumia ciiko ciake muno ri ni imataga thiine wa kihiko na nikio ari we muteithia na niwe kio ari we mwaki ni wamenyaga muthanga uri ukuhuthika mundu akurehe material kaga cita hau. We ni wamenyaga urabatara gwaka ki no gugiaka atia na nikio ugire atiriri mutumia obetwo na mohoti maingi muno ukira mundurume nikio ithu tutindira na raw material tutindiraga na bigger picture tutindiraga na details. Wow. Oguo ri muthuri uga atiriri tujuge for example muthuri uga atiriri ndenda mukimo we no kumenya ni wa njugu ni wa ndengu ni wa njahi ni wa nyeni details ni cia mutumia. Wow. Now that is the beauty of the feminine energy. Wow. Mutumia adiraga na details oguo ni muthakaragia kiu gikugwetetwo. Mundurume akoneaga gabego gatonekaga nginya na microscope ta gwate oguo etinyi madagitari gatironeka we wira waku ni gutahika ni kurio ni mutwe ni guthithina
uria wothe uraigwa kaigwa warikio kakahe kana na ithe mwe hatumia tuciarite tukaciara ciana utigirikanagia mutumia ta kwirwo kana kakahana ithe wow actually wana tutiendaga tuhanwo ana andu aria maukaga gukuona thibitari wagia mwana matiukaga gukuona gukuretera thubu maukaga monekana ni muthuri na wetiago tiga riu mundu waciarira kihiko ta su nije nginya karigitha thiake ga kihiko ni karigitha thigakwa ndana 16 mundu mecio ndarakwariria ni agutaire kwanja ni anjirire atiriri ahira ihu no gathie rugano rwakwa YouTube uruthikiririe ona kwa kugirwe kuo anjirire atiriri Jonathan uikaide mugwetaga wira nije ni arona atinda akinyandikira ona thura we kwandika anjirire atiriri haiya ati ndurona mweri thio yethe macani ni na ukone kuora ngoi bika no igwa statement tondu iga gwakwa exactly no igwa statement yo kana kau iga ihu riu no gaciare ugakena pio kahano cio wakurumirio gikeno kia mutumia ni guciara kana kahana muthuri ucio. Wow. It is the joy of the woman. Tondu tombetwo to give. No nature. Ti nature. Let me call it society. Na change iria ciukite society ni iria tuthukitie. Iria tuthukia nature, iria tuthukia mindset. Nature still remain. It remain. Aikio turarakara, twina maruo tondu riri. Ndirathie against nature. Ndirwa kiura roga na nie ndiaiguite ta ndikiura. Uguo ndirana Kigwa atagwetha kuruga. Nini? Ndirigwa tiriri. Ndirero ndikona mundu uria na nature ndiretikira uguo. Ati mutumia thani torana nawe gacete. Ati akuri atia? Arakwari atia? Ndukamuheria muime nginya age hakiri. Ni guku ri. Nyendire ndi na ovulation. Ni ndi jakanete uguo. Na ujirie ndikamuhe nigetha age handafu. Uguo ngomete hangiriria ahutie. Agenda akuhutia. Ahutia gathonga, no tiguo ndirauga. Exactly. Nature rakwira nature renda na ni muno. No mujiria atiri ni migambo ya atumia aria metagwo feminism. Ndio ni another terminology ya utumia utari mwega. Mujigwithiria atiri niki? To niki ekite? Uyu na mbia ciaku, Grace, ndukamwaririe, ndugekiona na niiri. Ui, ona mwiri wakwa wenyewe ri, uramuona ukahuhuya, utokuhuhuya. Ukitie gukia. Yes. Tugetire hali hutika. Koguo ri, ndari kono utie ukararia nature. Tondu mutumia wothe ombetwo atiri, naguo niguo njitikitie. Thiini wa mutumia kuri hinya wa kwinyihia. Atekuigwa tarahinyiririka kenjokere. Wow. Mutumia nari hinya wa kwinyihia atekuigwa tarahinyiririka akio tumaga maraya menyihagiria athuri matai na shughuli nao tondu nature ya ndona feminine energy wago uguo na tigwa arauga mundurume akahunjika nduki uhuthira gwaku nyumba and they don't mean that. No, they don't mean it. No we ora mina uguo no nagetie kumina ona wetie kumina gwaku nduge fake no urome oyore endi urome gutuma mundurume arakare yes tondu araigwa mukingengana tari arumeri me nyumba na reke ngwire uthamaki wa mutumia ni kuinyihia ona gikenda kuruta kiria kiriku muno thini wa mundurume gwatu ona kimenya thini oga nugu ino funda we uga thini nogwa uhojeka no tia guikara o ui uramo push away tondu like terms repel. Wow. That's the truth. Yeni, because you have a masculinity in you. Everybody has it. Ona ni feminine energy. Mage somora. No asomora odrome waku. Amopusha we. Na watu marute ndwara mungethanire. Nikio mwiraga tacia ukatha inyari. Oco wakwe mara macio maku. Ucio ukatha thita. Kana ga kongikia. Yeni. Tondu ni urume urarutire no ngimona na riri one uri ogwika tondu akiuga ngainuka gwakwa tha iria ngenda na renda riri umuonie na bata oke tene with your feminine energy mutu umu attract mucie kiumo push na nja na masculinity thank you akinya tondu ni agukinya akinya ni ndu yarakora good akinya you know see many atumia re taru umundi na akinya nyomba ni ngutariria na mo turai show na Pastor Su turai na Grace turai na Karanja na ningwona kamwire twingi urai bau ni tagutubangagira na ni twaririe 1 2 3 what do you have to report to your husband exactly wow tondu ni agukinya thaa igiri one what do you have ukona nini ya kusema ona mwena story ni akinya thaa igiri ati ni TV ri angiona maina arumi aria engi kirabu na ndehege atone arandeka amionere varia tondu bau na ni vega because arumi acio ni maramwariria so muthuri uri ri akinya
na ndui na undu wa kumwira you have nothing to report you don't even have any plan by the way ni agutigire magana mairi you cannot even explain ni kungi kuru ndungi horore ko naguo ni wa kumuririkania ndarihite rent ndungi tariria magana mairi uria wikire na ni wekerete muthuri ya ku entrust ngiri don't be funny ndona pesa na accountability ya 200 na riu rucio rendo tigirwe 2000 I mean how it doesn't work it doesn't make sense again also wanginya muthuri waku akurora one there is something in you wow kindu kiramwita kindu kiramwita you see ninakwira atiriri people really rejected me but one thing as I moved on my husband noted keri tugaka we kindu kaina kio so at the end of it all he had to back me against family against friends against the church na riwa banibo kiugo kira kiumagira ni karogire murume nige karire murume you understand nige karire murume why nundu riu na munu wambie go support mutumia ni athie sukuru na munu wambiriria go support mutumia ni athie and that is why today me I tell people ndie kanjia ndongeka mentorship ni kuthoma ni kanjia ndongeka mentorship ya boy child and girl child because of life wow passion life is my lesson yani utoro is my teacher kogu ndingienda kuona kere tukarabika ati 13 14 right imagine destiny yerirwe diosarie mweri manjani can you imagine so I will not na akiorika ni mukiuka ni athire you understand so that is why ruo na kwaga kuwe wina kuo as a woman kubati ukora gwe gukube umutwe ndungikorwo safite miaka 5 with a narcissist as you call him ndungikorwo safite miaka 10 na mundu murume otendaga wike undu and up to now pain has not become your teacher wow you also don't want to learn wow maga such a slow learner mundu riri mwaka wa mbere you see many of us yes turambato na irresponsibility irresponsibility ni yambiririe tukendeti tondu na mwaka gucera gwakwa ukagarungie nagekara weekending make biobagia mutindi tegwo weekending matu akibioragia tu na ngimwitikiria all weekend ndanagura kindu okiri arugamite guta officer utia bikani you understand so if angikorwo bindino wendosa site gusasa na ndararehe onakiri nirio wendosa sana aroko na thimo arauka with nothing ni sawa sawa mbera kana mwabikania he is going to bring nothing ni waserire kwa boyfriend yo yaku no gikora kwe nguo cia igito rungu rwa gikatoni listen muthinyo so wathire kwa your boyfriend no gikora gikatoni na ndwaroria ni ndwe gya gikatoni ri auma kugura sukari you are supposed to check ni ndwe gya gikatoni ri tono kwa ni sindiria cia mwiri tu ingi na that is when you encourage then nilo wa encourage infidelity tondo watonyire kuo you did not care na kwa ina kambagi kai runguru riri na ukuangalia atumia we are meant to do research wow women we do research na twikaga research na tukauma onge athuri let me tell you onge kegwe mutumia waku akurie njokino you better don't answer todo oye makeria mare njokino na oye makeria mare she knows na kwandikira paragraph njokino ni aramenya njokie karagako ni aramenya njoki maita maria mutumirite but I want to ask women here nemenda gukuria atiriri ana mutumia ucio uratumirwa ni muthuri waku egana airtime yegana nikio gukurario taitorowe mutumia uratumirwa ni namo matano andarie ndaito mama matano whereas waumira gukunywa side destiny matano ai ni tiari mutumia uragurirwa nguku ino cia gutinangia ni cia nagetio tiru arehero akiria nagetia tiru arehero atomero bia ne gwetio tiru mutumia unaruo gutuma ure mwani kwithamba ure mwani kwithamba ure mwani kumira ure mwani gwiaka ure mwani gwikira wega ati nundu nuragurirwa let me tell you women it is the high time ruto rurari ukiria kithiini waku thank you
kama ni kurudi shule rudi kwa wazazi angwa muthuri ni waregire gukuthomithia mwire ru twakinya ni atiri me I feel I should be better than this Yes. rutiga njoke kwi mami na baba mambe mathie mandivire visi you understand mama ndikire mwire tu anyomba twana tutu turerwe because what I'm seeing my future is you are dooming my future you see if you don't talk to your husband or Grace atwira sit down with him mwiri atiriri tukivikania nuramenya wo inai muvituku you know I had done well in school my dear na wewe na degree yaku we na diploma yaku kana we na business yaku let me ask you are you seeing like I can also produce something na tondu ni nagire ability ya umpe na kugira ciana igire my dear I think the only thing you can pay me back is by supporting me also my dream na tia gucokeria muthenya ucio I want to tell women athuri maticokagia muthenya ucio embu tukaga kia mundu mukagite kagua kiarara kiambe kirare kakiambe kirare wabota kuona taru ni wasendera muthuri waku nurenda giti nurenda kugura giti agiakira you know you amenyamaza now after like 2 months agoka tako point yo yake ni tako point yake na bado ni roni tabale ndu aite I don't do we need leo nitakwa na tikwa wa suggest ni kiru wambereria original with him now ni original with him leo kana mwera leo that is a great idea but we deep inside uraririkana asa tukiugaga uguo tumwiraga uretu ati ana ndakoria tena ndothionire tari undu ndakoria meri eri bethiru ni nacia ninge kogura giathira mwira this is a great idea ni wambiririe rukuria raisi ndunaririkana ni isi wetu ndunaririkana kana ni wamubetia idea and then another thing women must know men are never surprised wow arume matibabukagua embu tugaga arume ni ngucia guotana meaning men know very well na mubari yari no uramenya ngugi nwa sacrifice amboseni na ciana cia kwaina you know he knows a man has an ability ya wota another woman who they love without ona ciana mugwanja wana ciana mugwanja so he already knows arume nengo cia guotana so the moment waoka atene birthday yake which is okay ni wa muthondekera birthday but where did this money come from kavo mwire ni sister ida contribute this birthday is for me and your sisters amenye so the money gitigi akorai tono ni wakora giti ya kurikirainie asoke ndaramenya mwire atiri hii mwezi ni mimi nilikuwa nakula chama so hii 20,000 ndio niko nayo so usisamenya wenegana you know you have 100,000 but nungira mudhuru wako you have 100,000 nikikupatia 20,000 sweetie wewe unaona kama na hapo me ndoragoma abonyitira guana munyabehane pesa negetha ndigakutinio ki chapo tunegere moto tumunegere pesa mundu hu star 420 hash asoka thura kuma box nginya box 6 ekira ciringi 29 we mwega ora waku Ndio sio noga wako ni die na uru na ni hinyire star 420 hash wao tana bea sigana 102,000 congratulations thank you mutu turakungira atumia ni kaundu kare kungiuga kegia atumia ni andu afata ati atumia ri ona buri uru ikona andu niguo rore kinya maguta hau akire guoma na niguo atikire undu ungi thank you very much tocokia ngatho najona ni mona kamera metura asante sana tusitego airi nyambura ni muhotani witu ona ena utuike wa ukorwo kihotana ungihinya star 420 hash ni kurikire turarikiriria wahinya star 420 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 muno tugacokia ngatho cia manya muno thank you very much he no arekirie wana muheno ndukugaga it's okay no nengeragia kuga atiriri women gutire mutumia utai destiny yake yes na okay kirekanio kuga ati tucoka bara kirekanio getha atumia mutigecirie we are drawing you mabuta gwiciria we are drawing them no tutiramuta we are telling you kirekanio kuga in the book of Jeremiah before you are formed in your mother's womb I knew you, I consecrated you, I set you apart.
nona koguo atumia na athuri mbere ya tugekirwa ndari ya aciari yetu mwathani ni wamenyete there is something he put in us nona so it's important to understand tutirarega marriage is a destiny on its own is a destiny on its own niki atumia engi tuturaga mo makiugaga na tafutanga wa kunioa na sipati so that means gukorwo wina muthuri ni gukinya is also arrival but now after you arrive tondu ni wakinya what else ask yourself riu tondu ni wakinya nyombe no you know I always tell women mentality yetu makamia irire work so hard ni mentality ya riri vendino ya covid idea no run everything can get to a lockdown it is true so marriage can get to a lockdown tondu mundu ure wa Kisumu na murume ya Embu atanagie undu wa gwika tendo cio nimekanie bakuve mwaka matonana kama hukupata vituko zako upitie kwa kichaka upitie wapi hiyo marriage ilikuwa lockdown pia kabisa so kungetuika ni kwara mukai na ni gwatuika marriage ni ciagia lockdown na nyomba gutire kindu ukoragwa na kio we nginyagia kathara mwakie no akamuthurie ni gekuniki kia thegi wa muthuri wikite atia ugurite itirereri supporter wanacio nwaciao nwacia muthu nikia mikinyaga by the way ne kinyo tiga kumwira gataka mikinye tiga mikinye nundu is the one who bought yathira muvira akagura no is the one kana umehudira wewe no that is why amerutaga careless tondu ni akoragwa akimenya by the way nikio gurite you understand so ni wagurirwa everything ikungi kinya vandu kurue umundi riu kwina lockdown na wa mundu ni aume kivikori giki na kiri asariti kwi atumia mangiuma noi matari ginya nguo kwi atumia mangiuma noi because they do nothing in marriage o mathikirwe mataritwe ni matatawe makiro wira wa muthuri ni guprovide na kumukoni I came here to tell you the truth muthuri waku ti aguo muthuri waku ti aguo ati ni agukua agikuremeria arakua akiremeria ciana ciake ti mundu wa ukire na magego thate tu you came as a partner as a child so women ebu tuamuke hata sukuma hapo nje umeshindwa kuuza mwacha nikuulize tondu mutheni waregire wike undu we alikukanya online si uko na simu iraga mundu nitumie picha destiny niendagia nguo ndumira nguo mbisa dimole yake nikutoka kwa nyumba mwacha niuze online si vaccinator kwa nyumba si ununue vaccinator usiupige picha na siuze wacha hata hivyo hata si uni advertise mimi nikupata umeniweka kwa page yako uko sure nitakosa 50 ya kukurushia sababu nilipata uli celebrate this woman you understand so uko sure wewe there is nothing much you can do apart from kutoka kwa hiyo mrango ati unaenda kufanya kazi nitwerirwe ni my dear hapa the more is a lot mundu nwarute a lot of things so what I want to tell women to have and many of us here we have a story na the story did not kill us anangikorwa ninakanyiririrwe when I was young today ongegeria kunginyireria uko ninguthitanga Saudi Arabia we nitakustaki Saudi Arabia sai uwezi nifinyiria mimi uwezi niita nikapike waru I will not do that I did that 10 years ago but today I will not do it you understand nina boire magana maire na mutumia agitonya kivetire akendutira today she can't do that nonsense that to me now already that is nonsense but that time na dire wo injonokete but today let her try you understand women usipotoa ile nguvu uko nayo no tororumetwe nginyagia ni arema gukethagira manjani we na usiulize watu jisikize from inside ndio kitu moja inafanya tukue disappointed ni rira ndoja kuria ndo ijeka ati leo kajira nyendie matharu gukope undo cio ni ume thiine waku tondu uma nanja no uguthira uma thiine waku sustainable Diwa atumia na matinagia keki makiuga ati kiugo mutumia kiugete ni mundu ungihota gwika maundu igana kwa igana angenda mutumira angenda those agenda so rukiri ni atiriri mutumia uyu uri
ni turenda okire na arahuke na atuike mutumia mwega because of their ability. Atumia mangimenya ability ria ikiritwo thiini wao ningi they are more than even men. It is true. Torona mandiko muigaga atiri ati mundu wigire na muthuri ni agirire na muture wigire mutumia ni agite na favor. Kugacira kwa muthuri it is attached. It is attached to the wife. Yes. Yes, that's very true. But nini of woman, a woman can thrive alone by the way. Yes. No mundu by the way ni mundu mendaga to ikara tari mutumia. Nima Ndukana henyo ni mundu. Yani juga ha ogigate in fact gutiri mundu ungihota guikara atari na mutumia. No mutumia no aikare atari mutumia. It is very true. Yeah. So reuri no wonder ikiga tumire ngigire mutumira mugeni wa kamuci. Yes. Arume gutikiri makaga. Gutikiri makaga. Wena wangu ni hunter. You are a hunter. A man is a hunter. So what is your message to all women thini wa muthenya wa International Women's Day? I think for me kiria ingenda kwira mutumia wothe urathikiriria ni maundu macio mothe twaria ni twaria maundu ma bata muno. In fact ni ndirauma haha njenjetio ni Destiny na Namu nyine ndateithika muno na ndagia na uge muingi muno ati he kindu Ngai ekirire thiini wakwa na kiu nikio ndirabatara ndikirute na wona ndakiruta kiu nikio giko ni sustain miaka eno etigarite ndiga gutuika wa gukobagia maundu hian ati ndaigwa kina nikireka nikio thire gwika asa niki kiu gi thiini wakwa ndikirute tondu o mutumia deposit ya Ngai kiria Ngai ekirire na Namu ni arehe horo wa bata muno auga atiriri ati ono tombetwo ndaine ya mamu wanyu ri Ngai ni ako appointed appointment yukaga na assignment gutiri mundu appointagwo atari na assignment na koguo he na assignment yaku na assignment yaku ti guciara tondu gutiri mutumia utangigiciara akorwo wina ability ya guciara ti gwikwo gutiri mutumia utari na vagina ya gwikwo assignment ya mutumia ri ni kiria ureka wekira guteithia giteithie njiara ciaku no teithie generation. I think every woman must develop a generation mentality. Uteithie ciana ciaku ucoke uteithie andu aria Ngai agutumiire thiini wa njira yaku na koguo mutumia wothe no nginyo menye kana wi munini kana wi mundu munene no nginyo menye atiriri gutire mutumia munini ungimenya ithenya riaku na haria we Ngai akuigite urute kira gi thiini waku nigetha uhote gutuika fulfilled tondu utangikiruta ugutura ugukuona your dreams na nikio mundu ungiaugire atiriri ati kwina utonga mwingi muno thiini wa mbirira kwa nini uende kwa kaburi ukiwa umebeba usaidizi wa watu. So atumia othe twamuthaitha na maundu macio twaria ujikakamue utuike kindu kia bata. That is my word. Marakara magiogoraga wina mo thundo ingi ciumiraga othio mirimu ingi guguthaga left right and center. Yes. Ni uhoti uria uhingiriirie thiini wa exactly ulipukagira haria haguthu withikiririe toguo su auga atiriri giaga na mahinda maku tondu the more uraikara na andu aingi utwikaga scattered too thin no na kuharagana uhoti waku wicokanagiririo keuria ati ni ati ingika o ni mwaka mugeni muno na ngonya mbe ngwire uguo twe mweri-ini wa gatatu thikũ cia mbere wina mieri ingi miingi piu ta kenda ati mundu ro kuge ihu thaa ici akwa giciara mwana mwaka utanathira ndukige ihu ria muturire waku ngikuhire ndukige what a man can do woman can do better ndureke nguhire ihu ya muturire waku mitambo-ini umuthi ta weyoria atiriri nie ngikaciarwo ri ngikakura ri ngikakinya haha kuhika ri ndari tuhuguo ndetagirira ngahika ndwike kindu undure munene ungika no kuya maguru iguru o magoma moika tu na iko ya muoyo mwiri wothe na nginya mondoro ya wega and kill me kill me quickly be nice be nice akinyagia no atireirwo niguo kwa mundu rume in short agiko mwiri waku wothe uguo wigana kiga giki no kio kia fatari ndwake gikiri giake na nona kilo ici ciothe ndina cio ni ndwike ni haria hoika tu itonyero ni ciana cikiongaga kaba ona onge kana age weli kuringana ni henya riria na riria kuharuka kuringana na wakwa ri wala modere henya riria kira ke mutengeretie kiuria yakwa ni giki yes guoko gwaku kuguru gwaku maitho maku everywhere gutiri handu ha bata hindi wakuraga ri kaire twau niki kendete muno athie ikinya ria mbere ria keri ria gatatu
uthiete oguo ni ugakinya handu mwaka uyu kiuga ni uthia ni ugatwira utucokerie ngatho utwire he undu wikite wi mutumi anjiriria we murugi anjiriria thikirathi thiku cina nginya tumia mena miaka mingi magithira thi cia baking akathia geka cia keki akakonera kanyamu amenya ukanithia kurania je go post status wenda keki ihurira thimu uriruagira guko kwi muthiru ndenda ume ngeti uri bikaga we guko na ikagirwo ngeti ni mundu wa nduthi na ukarihwo uri haho taro ma ngeti ni ona ikirwo CCTV my friend wena hakiri cia gwiciria beyond tia gukunderio ni mathina ukunderio ni irumi ukunderio ni gucinurwo weri farifa maundu macio me mothe na ndiuga nduri murume ndiuga nduri murage ngoro ndiuga ginya ndukwite ngoro no tondu ri ICU no ranjikirie tondu wi haha ni uranjigua ri weri farifa rukongoro rwe wothe rugama wambie hari ori andu kende kwambia hara iguru to tiho ri ambia hau the na witikire oikinya na ni uguthie kuraihu na wiyende tu o uguo hana tondu ngitwika kindu kingitiga kiu ndu njuga njira andu atiriri akohe kindu ndigiceke ni kuguru amu anjaria njuririe ati amu anjari wa muigai njithe gireci maguru maya nda kunyera makua mwiri uyu wothe ngimwira nanga ni mamehinya tondu riri ni maceke no ndu ndamenyire ati ndekira kindu kiraihu tene nguo ndaihu tene ndekiraga ndaihu biu na ndiekiraga kindu kingitiga kindu kiraihu kinya gikira ngiuria ati njeteria miaka ikinya igana kuguru konore no ihatiri njururana kuo kwija kwi mutari aria mekwari ru makaria uru ngire cizo ci nguo zako ngarigo ni ciao njekirie kana ni ciakwa izo ci nguo zako ni ciao na ni cima ciakwa tondu ndendire mwiri wakwa uguo hana and I don't care my friend wona ko we muiru fiu we wakirigwo rangi uria ndaira kuhira ni muthaka fiu nie tene ndingiumire njite hakite kai bro ha muthuru wakwa kinjira ati ni we muthaka utari ukire mwega ona utari ni wona kiugo kiu gikatu gikinjenjia umuthi unyumagara uria ngwenda tondu kiu kiumaga thiini wakwa nikio kinduaga nie tiga hana nja yaku tiga hana kiu andu makuonaga we thikiririe we urie huwa mai kiugo kuigua twika kiona wite kio nie ngioka hanjuge njitagwo Maritha niguo mukunjita ngio hanjuge njitagwo Josephine niguo mukunjita ndokire ngiuga njitagwo Grace guti mundu wa njitaritwa ringi tuhe ritwa ria gugwita na muthiru ucio waku ni ukumuhe ritwa ria gugwita give us a name from today. Haya, thank you. Can we wrap it up today? You know, umuthi na ndathoma maundu maingi. Ni thomete ma. Na hena mutugati ndamwira ndumuthi tura host International Women's Day njira thi mutumia uyo nawe. Uy, welcome. Wow. Uy, bye. Gwithekera ndithekagira ri. Yes. So wana munike tugihorete ketura pap ukiuga ta ciko cia muthia na ningio no nyende kuona mundu angienda gukuona angikuona. Nini nkiuga atiriri I want to tell women you can pick your pieces. Yes. Ndore muserere. You are not late. Number 2, don't pick what people say about you. After they say, what do you say? Marikia kugai nawe ni ugatia. Some of us at 40s nire turambiririe kumenya we can put on nguo iratu iganira. Kwe vile twaguraga nguo cia gwikira miaka 5. Those are gone. Right now turera muvundi atutumire nguo iratu iganira wega. So why don't you just start today? Tiga kugura icuru nene muno cia forget about it. Ambire rukugura kaguo kara kwiganira. Please understand. Ni wekira turava muno now try an open one tondu kwina nginya tusandu twa maire why don't you try an open you see how you can look with an open shoe nira menya ni desire ga gwikira kavuto why don't you just put it okay we ku nyomba then you look at yourself in the mirror na one how you have good nyash. Some of you are very good nyash, but because you are just there putting on there every time, you have never known you have nyash. Why don't you dogore kabuto? Na tondu magira to wewe wakanita igekire we kumusige. Then you can go round. That is the day you realize you have a potential. Exactly. Ambiri yari mugo posta ga tumaundu na kidongo. That is when you realize you can do English. What we are saying is, can you start somewhere? Aduri, please support these girls. Support these girls. Anaga kura muthuri ni wandetete mutumia wingi wa wirari na agiko frustrate. This is not the girl who frustrated you. Tiga kumukinyiriria. Men support us and I know women we can be great. Nawe wa support wa ndugatuike ndurika. Wa support wa ndugatuike ndurika. Tondu the moment watuika ndurika atavunga tu hiyo barabara. Na unajua uko kwake. Na niwe gatumia ukiuga ni gwaku koragwo twina kamu utie kuoneka ta mundu wa ngoma you know you can look mad
ukiuga guku ni gwakwa na nginya giciko gutire don't be a mad woman tiga kubana mundu wa ngoma inuka na sudi pikinteri nigenda ugage ni gwakwa yara mundu wa ngoma mad person muthuri akuroragia uri orera atumia ai kona gwetu vindi yo muthuri agio saroni akigura proti agio saroni agiaka nyomba wana kateini nduguraga no ngigura ira cia maire wana ukiria kurugura kateini destiny ndugure cia na cia ciumaga magana maire twetinia cia watinia cia kateini onene no kana bed city yo glory to God. So please women tutige gutwika ciana tutigatuika takirika ne ukira kiuga gatirire and defend 5,000 men without counting women and children. Now today we want to count women and gone are the days they were so irrelevant matiatariro tutataraga atumia na ciana riu ni turatara so tugekare bau uthomithie ciana ciuke ikuruge tondu you know we have children doing a lot at home and their mother is doing nothing. Yes. Ciana ciathoma woiroretie ciagia mbeca riu ni mambiria gwakirende nyomba and you are just there na nwakora tukumeria kibiko miaka tate kuma nagurwa ni njogo na kuma now what that niki wikite miaka wikite atia ati kindu kira kirene wina kio ni wira oh my God wow so asiari mararori makona ndwe muracerie again gutia na igana ria credit yuma tumagira tondu wanawe ni kwanza atumia I want to warn you ndugese ukariverse call muthuri waku don't be funny tu kabura muthuri waku sa mwaka you have received a reverse call message what are you doing when other women they are paying postpaid imagine kava wambere na postpaid yega na korwa ikuo jikakamue kama mama so what we want to say be encouraged miaka 10 mithiru but today we can start again na ndukathikiririo ri andu mageka atia makauga nie nambire gucoka vuva ta ngondu na soka vuva ta ngondu I'm telling you umirira na umirire ni wa boso ke vuva neta ngondu wambe we thambe uvorerie ngoro uvorire Grace uvorire my sister Sue umwitururire ngoro uso inya friend ngoro kwa nina murata witagwa Rusi Njoe na wingi witagwa Karo ni mamenyaga na mavurira nirenda kumathomera ta kwayo mambitirite so they have to give me their ear so I tell them tiga kwaria nirenda gukwira ore nirenda why don't you call us we talk I don't want you to answer talk when you vent out that is it you are going to be nice so otherwise God loves you so much na gwikiraga yekire thini wako maybe you want to see me I'm all over but I'm in Kajiado most of the times doing mentorship tondu ngenda ikeri tukengima gakagurwa kaifundisha ningenda kaguru kaina kabesa gako na kaguru kai strong so we are doing mentorship programs in Kajiado na ningwenda kumusokeria ngabere last time I was here you really blessed me with sanitary pads mingi sasa nimebakisha shule ngapi 4 peke yake shule zifungwe do wevau you can give us sanitary pads na tissue papers na next term nitugurangi nyanda we are for our young men we are going to buy even underwears na nitukurira we are going to do a lot together we support our boy and our girl so that is mostly what I do I am in Kajiado and in Embu most of the times na namba yako ya thimu ni 0728 536-043 0728 536-043 social media platforms no kongora Facebook Abundant Grace Ministries TikTok Abundant Grace Ministries and Facebook hiyo ingine Alice Njiro kogwo you get encouraged and you can call wevura na kuna ndu ina kindu gya kuliva rune tugwikate and we need to pick your pieces wevura tu wevura tu kana wandike message kinene kana record voice wori ogeka we but empty yourself you start somewhere thank you wonderful thank you Grace Destiny Grace Destiny social media guothe Grace Destiny TikTok Facebook na YouTube ni Grace Destiny official namba ya thimu ni 0724 537 530 0724 537 530 ungihora njage kuoya andika message ni nguora wandaga gucokia muthenya ucio ndigini na wiki imwe itacoketie message yaku jamanagia nawe kuri uri nijuka anywhere ugo no gubangana tubanganaga namba ni 0724 537 530
Thank you very much. Thank you very much, Pastor Sue. Thank you. Ndenda gucokeria ngatho muthikiriria witu. Thank you ni gutwarana na ithuĩ kuma kiambiriria gia tabarĩra ino ya Kameme nginya thaa ici. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ngoragwo harĩa Kasarani handu hetagwo Seasons. The first right turn nĩ ũkuona thibitarĩ yandĩkĩtwo City Medical Center. Hau nĩho ngoragwo for the last 25 years ngĩthondeka arwaru. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩna thĩna wa cukari, wĩna BP, wĩna arthritis, wĩna mũrimũ wa cancer, arĩa marekwo chemotherapy na radiotherapy, niĩ njũkaga ngahota ku boost immunity yaku nigetha ũhote ku fight mũrimũ ũyũ, and I've seen people recovering even stage 4B. Na kwoguo ũngĩhũrĩra thimũ nĩ tũgũteithania. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũndũ mũrũme na wĩna thĩna wa hinya wa mũndũ mũrũme, ndotaga gwĩkana wega, nĩ wĩitaga na ihenya, nĩ wekeithĩtie kana ũgeka masturbation, kamũtĩ gaku gagĩkundera wĩna karũng'o, kana hinya wothe wa maũndũ mothe ma mwĩrĩ waku ũtirĩ sawa, ucio niguo wĩra ũrĩa ndutaga kuma Monday nginya Saturday. Ũngĩhũrĩra namba yakwa nĩ tũkũhota kwaranĩria. Ũngĩenda kũnjĩta conference, either handũ ũrenda njarie kana ũrenda njarĩria atumia kana athuri, anything, gũtirĩ wĩra niĩ itangĩruta. Namba yakwa nĩ 0712 265 746 0712 265 746. Please ya rumenda muthaitha tigai gũikara mũkiremagwo nĩ gwĩka na atĩ mũretigĩra gũka kwĩra mũtumia mathĩna manyu. Did you know mandagĩtarĩ marĩa mega nĩ atumia? Gũtirĩ andũ mathikagĩrĩria andũ ta atumia, and it is private and confidential. Koguo ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mũkio, wĩna thĩna wa cukari, wa arthritis, wa BP, within 6 to 9 months we are able to reverse those diseases and you get back your health. Koguo nĩ ũru mũno mũndũ gũkua nĩ mĩrimũ ĩyo na kwĩna solution. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twacokia ngatho. 0712 265 746. That is my personal number. Na wahurira nĩ ninguoya thimũ ĩyo na nĩ tũkwaranĩria na tũteithanie. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. So thank you very much for finding time uka ku encourage atumia arĩa I know they are happy. Yes. Twĩragwo wĩra witũ nĩ kũhanda ũrĩa ũkũgetha Ngai no banga maũndũ macio me mothe. Thank you very much. No ngwenda gũcokeria ngatho wetikira gukorwo gĩtonyitane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mathaa mau merĩ twakorwo tũkĩrĩma maũndũ ngũrani ngũrani. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega na mũthĩ na mbere ũkũmũkĩaca thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Thank you very much, asante sana. Thank you very much, asante. Thank you very much, asante. Meme TV.